Thengio muno atangathia itwaria me kuria DSM Place kuria Kijabi Street Nairobi. Thengio ni turamwamukira na njira igwete nie ngetwo Gatonyo wa Mbugua na uratwamukira imwe kwa imwe kuma mucie wa Karen. Guku nikuo tukite nigetha tukorwo na miario na Deputy President wa keri wa bururi wa Kenya, His Excellency Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Twinake haha nigetha tukorwo tukiaria maundu maria me bururi-ini no tukwaria maundu maria mahutitie andu aitu. Ni tukoragwo twina wendi muno waku gukorwo wi hamwe na ithu hindi ria twina ndereti teno, koguo no thi na mbere na gutwikiria ndumiriri, no wagwete kaundu, no uturie kiuria namba-ini citu iria uhetwo either TV-ini kana radio-ini, tondu turagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira Kameme FM, Kameme TV ona kuhitukira nenda citu cia ukinyaniria. Your Excellency Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, we mwega rucini ruru. Ndi mwega muno Gatonye. Thengio ni gutunyita ugeni kundu kwega, kundu guthaka. Thank you so much. Karibu sana. Asante sana. Ni muci wanyu Gatonye. Thank you. Idi ciothe guku mwi karibu tondu Kameme kayo ka muingi ni radio ya bata muno na yendetwo muno ni nyumba itu, na nikio ndiramwitire. Thank you. Na ndina mutukania na andu angi tondu athikiriria itu ni maranjira kuria guothe ndathie twaririe kuhitukira Kameme. Asante. Tondu Kameme ni gatuheaga rito ciama cararuku na gagatumenyithia uria kurathie na mbere, koguo ni ngwenda kumwira kumwe encourage muthie na mbere. Thank you. Andu aitu mena Kameme kayo ka muingi igana kwa igana kundu guothe ira rirari Kirinyaga tugwetereire Kameme, rirari Kiambu tugwetereire Kameme. Ni muraruta wira mwega muno Gatonye na muthie na mbere na kuhe andu aitu ndeto ciama na kumetikiria mahure thimu maugura makwenda kuga, kumetikiria matume message maugura makwenda kuga, hindi ciothe muikare muri objective na mukarekaga andu maheo ndeto ria ihiana. Koguo thengio ndirauririe muke na thengio ni guka na ni njokagia ngatho tondu muheaga kanya kwaraniria na andu a nyumba itu. Thengio ni andu ingi muno matwetereire na ni njui tuko tukiamukira ndumiriri kuma kundu na kundu, no reke twambiririe na ndeto ire raririo muno bururi-ini wa Kenya muthenya wa muthi. Andu ni makoretwo makiuga maundu ma njuragano, ni maundu maroneka, ni maundu macokete, ni gukoretwo na maundu megi unyitani wa migwate. Maundu macio ni makoretwo mekuo ica ikuhi. Turaria uhoro wa mwanake wa miaka 31 uyu uranyitirwo gwituika nyanyitwo ni borithi agicoka kuoneka yarogitwo witagwo Joa kuma kuria Homa Bay. Your Excellency ni wiriga kuga ati gwi gikundi githondeketwo kia njuragano. Ndirenda hihi utwire maundu megi gikundi giki angikorwo giku giathondekirwo ri. Thengio muno Gatonye. Wa mbere nyambe njoe mweke uyu gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri ithe wa mwanake ucio gwita Albert Ojwang. Ni mwana wa mumwe uria uroragirwo ta nyamu ya githaka ni thigari cia borithi itumitwo ni Deputy Inspector General gwitwo Lagat. Na mwanake ucio toe wiki ucio no nduria uramenyekire ni anake aingi muno ciana citu makiria igana ciuragitwo ihinda ria mwaka umwe ni undu wa kwiaria, ni undu wa kwaria ndeto ciama, ni undu wa kwaria ng'enda-ini cia mohoro, na ona aciari aria ciana ciao cianyitirwo migwate na ikiuragwo. Ni ngwenda kuoya ndumiriri ino kumera pole, kumagiria maithori na kumera ni njui ruo rwao ta muciari. Na ira kurari Father's Day na no ndironire nginya aria mekite mitugo yo magituma ndumiriri ati Happy Father's Day. Riu muthuri ucio ithe wa Ojwang arari mwana wa mumwe ndere mwana ungi ati uramwira Happy Father's Day na mwana wake ndari ho ni oragitwo. Gatonyo ko ni ukuririkana mweri 26 mweri wa gatandatu mwaka ucio wahitukire the office of the Deputy President. Yes. Ni ndetire press conference Mabatha na ngira bururi wa Kenya uria kurathio uhoro wa njuragano ya ciana citu, na ngikania William Ruto ndi munini wake ndi office ngimwira mitugo yo ni ndingitikania nayo tondu hau kabere ruhonge rwa National Intelligence Service ni rwetirie andu igana rimwe 101 maosa kuma kwa IP magitrainwo kugwata andu migwate, torture, nguraga na cover up. Na niĩ ngĩkorwo ngira Ruto tugithurwo ni twerite andu mitugo yo ya kuraga andu ya extrajudicial killing ndikahanika thirikari-ini itu. Ndikimuria riu mugatheri maundu maya na nitweririe andu matikahoteka kari niki wetikiria andu aya aku
majiriria agetua ndaramenya agetua gutiri ruto cio rathie na no igwiri agikana akiuga gutiri njuragano irathie na mbere we mwene agakana maita maguĩ matano no tondu nakire thirikari ni ngimenya gikundi kiu kiari ona kiri ho na gikundi kiu nikio gikite mitugo eno ya kuraga ciana na eno ya Ojwang no irere yumiririe ni andu aingi muno muragitwo gutari mundu uramenya ona eno tige ni andu gukorwo mari maitho piuri cover up irere kitu ni nene muno to ni rora mundu gwitwo Amin director wa DCI araherenagia ati Ojwang arutirwo Cero Central atakuigwa wega agitwarwo thibitari agikuira moko-ini ma madagitari no riu kamera iria ici kura thibitari ni ironanirie atiri ari mukuo ngari yakinyagirwo hau ndagika 24 magicirwe makumuingiria tondu tayari ni mukuo riu mundu to ciagirwo no gukorwo atigithitio wira na njuge gatonye ni turamaka muno ati tucokete haria twari hindi ya wathani wa Moi ati mundu agamba ngwe ati mundu auga thirikari ndirathio wega auga SHA ndiraruta wira auga kwina uici akanyitwo migwate akoragwo na niguo turauga atiriri no nginya andu a Kenya riu matua itua ati thirikari no nginya ithenge tondu ona ithuĩ tũrĩ Kristiano kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte harĩ mawathani marĩa mwathani arutire kũrĩ andũ ake ndũkanorage mũndũ na thirikari ĩno ĩtuĩkĩte nĩ ya njũragano na andũ arĩa othe me thirikari-inĩ honge cia ũgitĩri othe nĩ party ũhoro ũcio matongoretio nĩ William Ruto koguo njuge atĩrĩrĩ gĩkundi kĩu gĩathondekirwo rĩ kĩu raiga gĩathondekirwo mwaka wa 2024 hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z matanakinya na nĩkĩo kĩahũthĩrirwo kũraga ciana citũ koguo rĩ na Ruto nĩwe mwene ũhoro ũcio na andũ ake na maundu maya ma Ojwang no marĩa mareyumĩririe nĩ maingĩ mũno mekĩtwo nĩ ciana nyingĩ mũno ciũragĩtwo na nĩ ũraiguire Ruto akĩhenania mũthenya Chararuku akiuga atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ mainũkire rĩu tũikaikarĩte rĩ mwanake ũcio nĩ oragwo na ndeto ici irageria gwĩkwo cover up tondũ mũndũ ũrĩa waruta wĩra ũcio wĩtagwo Lagatĩrĩ nĩ mũndũ waruta wa moko mena mũndũ wĩtagwo Mũkome na nĩo mararuta wĩra ũcio mũndũ ũcio nĩ wona ũrĩa aragitĩrwo na rĩu rĩ thigari ici nini na ndĩrendire thigari ciĩmenyerere mũno werwo nĩ mũnene waku ũhũre mũndũ kana ũrage mũndũ ndũgetĩkĩre tondũ ndeto icio rĩ ingĩthiĩ hĩtane rĩ nĩ igũkũgarũrũka rĩu rĩ andũ aya nini nĩo maranyitirwo mwene kũruta wĩra ũyũ rĩ ũrĩa ũraugĩte mwanake ũcio akanyitwo ũrĩa ũraugire ahũrwo ũrĩa ũrarũgamĩrĩire oragwo mũndũ ũcio no kũgitĩrwo aragitirwo nĩ William Ruto na andũ aya nini rĩ othe marĩ mbaũ-inĩ noguo nĩguo gũthiaga tondũ hĩndĩ ciothe na nĩ ngwenda kwĩra thigari mũmenyerere mũno ũrĩthiĩ wĩrwo ũikĩrie Rigathi wa Gachagua tear gas ũthiĩ ũikie kwa mũtino mũru rĩ mũndũ ũmwe ngurubu-inĩ ĩyo either Rigathi wa Gachagua kana ũrĩa ũngĩ akue we nĩ wagĩrwo no ũrĩa ũkwĩ watwarwo igoti-inĩ watiga mũtumia waku watiga ciana ciaku ũrĩa ũkwĩrire ũthiĩ ũkaruta wĩra ũcio arĩ o gwake mũciĩ njĩre thigari citũ atĩrĩrĩ katiba ya 2010 nĩ yetĩkĩririe andũ gwĩka mĩcemanio tigai kũhũthĩrwo gũthiĩ kũhũra andũ na tear gas tigai kũhũthĩrwo gũthiĩ gũthararia mĩcemanio tondu kangĩthiĩ haitane kaũndũ we nĩ ũgũkuithio mũrigo ũrĩkũ nĩ ũgũkuithio mũrigo ũcio koguo njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Kenya mangĩka rĩu tondu nĩ magĩkinyĩte mũico matinyita mũndũ ũcio wĩtagwo Lagat matinyita William Ruto matihota gũkĩgiria ciana ciũragwo rĩu rĩ matigĩtwo tu na matharaita mao andũ a Kenya me helpless no mena handũ hamwe tu mangĩteithia kura yao na gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Kenya rĩu mangĩka rĩu no kwĩyũmia na kwĩharĩria nĩ ndĩraiguĩte kwĩna rĩtana DIG atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtiga wĩra Minister wa Interior roiga ũthuthuria ũcio no ũrathiĩ na mbere koguo no terego ndangĩtiga wĩra tondũ mũndũ ũgwĩtwo Lagat na mũndũ ũgwĩtwo Mũrkomen nĩo mahetwo wĩra nĩ William Ruto wa kũnyamaria andũ arĩa othe marabingana na William Ruto kũmagagia na kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũndũ ũrera William Ruto nĩ arahĩtia ka thirikari yake ndĩrathiĩ wega Lagat ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩhera ona mũngĩtinda mũkĩanĩrĩra agũikara hau na gũtirĩ igoti-inĩ arĩtwarwo koguo rĩ andũ a Kenya mangĩgĩka atĩa wĩra no kwĩharĩria na kura ciao moke mehetie mũndũ wĩtagwo William Ruto President araugire ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ ũrehoka he ũthuthuria wĩkĩe gũtirĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa watũmanire mwanake ũyũ agĩrwo nĩ oĩkaine mũndũ ũrĩa augire ekwo mĩtugo yarekirwo nĩ oĩkaine rĩu ona nĩkĩ ũratuĩria hatirĩ ũthuthuria wĩho
maundu macio mothe ni moikaine iyo ni ĩtagwo cover up nyamu ĩtagwo IPOA ri andu acio othe marekerirwo hau ni William Ruto no gututhiururukia maratuthiururukia gutiri undu uriuma no horo cio kiria gugwika no gukunyitwo thigari ici ciathi cigana ona ituike mburi ya igongona okay itwarwo igoti-ini no andu a Kenya othe ni moya acio tio mekite mitugo yo mwene mitugo yo ni mundu gwitwo Lagat no riu andu a Kenya no kwihariria na kura ciao nigetha thirikari ino ingatu kurehwo thirikari irahe muoyo gitio itari no horo wa uragani tondu gutiri undu ngi andu a Kenya mangika riu hara tukinyite okay ni turonire kwina maandamano ni undu wa kiundu giki Nairobi na turona maundu nginya ngari gucinwo kiundu giki ni gikoragwo gikirwo ona kana ni maandamano hihi tuga borithi ni mahuthagira hinya Your Excellency borithi mangika atia hindi iria nima andu mena kihoto gya kwiaria na kururungana no hindi iria ninge moimira barabara-ini ni ngari iracinwo utiri ngari iracinwo ura kureka Nairobi ri mundu gwitwo gavana wa guku wa Nairobi ni athondekire kimubango hindi ciothe komina maandamano ma thayo ta bare mari kwa emergency akabanga mikora yuke bore andu icine indo nigetha borithi cione ha gutonyera nigetha gutige ko maandamano ma thayo ngari cio iracinirwo ri irachekirwo kwa NTSA ona itire kuo ngari cio ni ngari cia thirikari igacinwo nigetha kuoneke andu aya mokire barabara ri ati ni andu oru ni andu marananga indo cia muingi gutire kindu ta kiu andu acio othe marokire kuhura agency ri marabangitwo ni gavana Nairobi na no bangaga na no gwathire hindi agency murugano wa agency wari peaceful ugitumirwo mikora ya Nairobi okay na no gukurekirwo nginya hindi ino na no guo nginya riu marabanga ati mweri 25 muthenya uyu andu marenda kugia na kiririkano gia ikuo cia agency gavana ucio wa Nairobi athondeke mikora yuke ajie kuhurana na andu nigetha borithi cione ha kuingirira maundu maya marekika mothe ri ni mitugo ria ina thirikari ino na maundu macio gutiri undu Ruto atoi tondu Ruto na gavana ucio marutaga wira me kindu kimwe ona ria ndari mwiki PCA mweri 3 wa kana gavana ucio wa Nairobi ni atumite mikora yuke tutharikire thiini wa kanitha na William Ruto niwe wahuthirira Lagat kweheria thigari nigetha tutharikirwo no tukimenya mbere koguo magiukari magikora metereirwo ni anake aitu na makihurwo muno koguo njuge maundu macio ni marathie na mbere Nairobi na wonire nginya riria William Ruto aceraga Nairobi aceraga na mikora ni aburirie andu muno ni president wa Kenya aracera Nairobi ate guthii kurora maendeleo no andu aria mamumite thutha kihiri kia na keri ni mikora irathie gitunyaga andu tha igitunyaga andu thimu ikihutagia atimia nyondo ikihutagia atimia ciero magika mitugo miuru muno guku Nairobi riu haria siasa ino ya Kenya kinyite na Nairobi haria kinyite ri William Ruto ndangihota guthii Nairobi mena gavana matari na mikora to ni morirwo ni andu riu nigetha mahote kuingira Nairobi ri ni gucokaniriria mikora koguo njugi atiriri maundu macio mothe andu ni moi gatonye gutire ngari iracinirwo ya mundu na nduiguite mundu auga ngari yake ni cinitwo tondu ukorwo muthi ukwi ngari ya ukone ngari yaku iracinirwo gatonye ri ni ungiumirite ukahura riboti kwa borithi kauga ngari yakwa ni iracinirwo gutire mundu uiguite akiumira ngari icio ni iracekirwo ni anake agency ngenda-ini cia NTSA gutire ngari one mwe registered hau ya mundu koguo ri no kaundu ga kugeria kurehe thigari nigetha ihure anake ihure ciana iria irare barabara utuike ati ciana icio ri ni iracina ngari ciene okay tukirikia ndeto ino muheshimiwa ni mwaka urathie guthira kuma hindi iria Gen-Z moimirite barabara ni undu wa maundu ma finance bill kuria andu maroiga muthenya uyu kungwirwo ndeiguire nginya gukiaria ndeto yo Senate ndiui kana ni uranyita mbaru kiundu ta kiu hindi iria abitha githirikari moigite ona ti maandamano ria rigeria ria ugaruri wa githirikari ndiu ya tugwika ni ndiri ona guoya ati hihi ciana citu ingiumira thirikari ni kahuthira mikora guciuraga okay na gavana wa Nairobi mikora irutwo na guku umoja kayore na kuria kungi yuke uraga ciana icio tondu ndarora andu aya haria makinyite the level of desperation ire na William Ruto na andu ake iguru muno koguo ri ni kaundu ga kwenda gwicirio tondu ciana icio no ciana citu na ni nyina magangoro muno ngiona thakame giitika muno ya ciana koguo ri ni ndingiona ndingiurio riri gathi wa Gachagua ni no nyende ciana icio itikaumire barabara tondu twaciset ciana icio ciaumira barabara ni igusetwo okay ciuragwo na ndirakwira Sakaja tayari ya bangire mikora ya kugura ciana icio na koguo
niĩ ngĩona no nyende kũria aciari commemoration yo tũmĩkĩre tu o mũciĩ tondũ ciana ici ciaumĩra andũ aya nyota ĩrĩa menayo ya thakame nĩ nene mũno nĩ marenda gũita thakame mũno ndiũĩ nĩkĩ thakame ya ciana ĩramakenia ndiũĩ ndingĩhota ku explain nĩkĩ tondũ ndirahota ku understand nĩ kĩrĩa kĩratũma William Ruto ende thakame mũno ya ciana koguo rĩ tũtigatware ciana citũ gĩthĩnjĩro tukĩonaga tukĩmenyaga biũ ũrĩa kũbangĩtwo nĩgetha ciana ici citũ ituĩke cia kũragwo niĩ hakwa atongoria ngĩhina ũko maũkorwo na mawoni tofauti no niĩ tondũ nĩnjũĩ Ruto mũno na andũ ake rĩ ciana icio citũ nĩ ikoragwo na tutikwenda ciana ikue tondũ tayari twĩna kĩrĩro kĩnene mũno kwĩna maithori maingĩ mũno tutikwenda mwana wa mũndũ ũmwe mũciĩ acoke atuĩke ningĩ nĩ wa gũthikwo niĩ ũguo nĩguo ndingĩona ndĩ Rigathi wa Gachagua reke tũke ndeto ya kĩama kĩa DCP kĩama kĩrĩa mwĩrĩga gũtuonia abithaa kĩo tweregeire nĩ gũkorwo na kĩrugũrio actually tũreciagia mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩũka gũcemania tũngĩkorwo tũrugũrĩtie ngĩigua nĩ mwarĩha kĩharo kana nĩ mwabuku kĩharo gĩa Kasarani ngĩcoka ngĩigua ũhoro ũcio nĩ wakanjwo gacoka ningĩ ngaigua ndeto ikĩario ikerwo ona kĩharo gĩkĩ mũtiambukĩte nĩ kaũndũ mũreka ga sympathy tũtarĩrie kũrĩa maũndũ makinyĩte thengiũ mũno Gatonja nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra nĩ ngwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation na andũ a Kenya na andũ a nyũmba itũ tondũ mahĩtia marĩa twekire manene tũgĩthiĩ ũhiki na William Ruto twathiire ũhiki na ngari ene na andũ aitũ nĩ manjĩrire mahĩtia macio tũtikanacokere rĩngĩ tũtikanacokia kara harĩa karũmĩirwo na makĩnjĩra thondeke ngari itũ ĩrĩa tũgathiĩ nayo gĩthurano na ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra maũndũ maitũ na nĩrĩo ndekire mĩbango ĩrĩa yothe yagĩrĩire ngĩthondeka kĩama kĩa DCP kĩrĩa twatangathire mweri 15 wa gatano obici itũ kũrĩa Lavington na no thirikari nĩ yatũtũmĩire mĩkora ya gũtũhũra ĩkĩgeria gũthararia igongona rĩu na twarĩkia kũrugũria kĩama kĩu tukiuga nĩkĩo gĩkĩ gĩtagwo DCP Sikiza wa Kenya marangi makĩo nĩ maya na tukĩrehe ũthiũ wa Kenya no nĩ twarehire chairman wĩtagwo Parasina nĩ Bomathai tukĩrehe deputy party leader Malala nĩ Mũbaruhia tukirehe mũirĩtu gwĩtwo Owino ni deputy secretary general tukirehe mũndũ wĩtagwo Martin Ole Kamwaro ni deputy secretary general tugĩtukania ũthiũ wa Kenya tondũ Ruto nĩ akoretwo akiuga ithuĩ tũrĩ a kabira na kĩama gitũ nĩ kĩa ũkabira kĩama gitũ nĩ gĩa Kenya ĩrĩa yothe nĩ twabangire igongona inene mũno kũrĩa Kasarani na tukĩbuka kĩwanja kĩu twendaga mweri 4 wa gatandatũ twathiĩ ku andũ aitũ makĩrwo mweri 4 gũtingĩhotekeka no mweri 3 kĩwanja gĩkuo tũgĩcenjia marũa tũkĩũria mweri 3 tũkĩandĩkĩrwo marũa na tũkĩrwo tũthiĩ tũrĩhe mirioni 3,700,000 andũ aitũ magĩthiĩ kũrĩha na ũrĩa marũa mokire gũgĩtuĩka kĩwanja gĩtingĩoneka na gĩtikuoneka cia ikuhĩ koguo tũcarie kũndũ kũngĩ twagĩtuĩria biũ rĩ William Ruto nĩwe wagiririe na akiuga kĩama kĩu gĩtigetĩkĩrio kũrugũrio no na angĩgiria kĩama kĩrugũrio rĩ kĩama gĩkĩ tararĩ gatonye kĩngoro-inĩ cia andũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wakĩo na kana kĩrugũrio kana kĩage kũrugũrio rĩ kĩama nĩ kĩendekete kũrĩ andũ na andũ makamenya kĩamũkĩrĩtwo atĩa especially kĩamũkĩrĩtwo wega mũno kũrĩa guothe rĩrĩa ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga no DCP mũthenya ũcio ũngĩ ndĩrarĩ Nyandarua ndarĩ Laikipia nĩ DCP ndũraga Kiambu nĩ DCP ndũraga Murang'a ndĩrarĩ Mombatha ndĩrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Kilifi ino kĩama nĩ kĩega nĩ tũracaria kĩwanja kĩa mũndũ kĩũmbe private na to nginya gĩkorwo nginya kĩrĩ Nairobi ona ũkorwo tũgĩtwara macinani twĩ tayarĩ na heiwanja ta 3 tuonete njega na nĩ tũkuoya kĩmwe na twarĩkia kuoya kĩmwe nĩ tũgũtangatha mũthenya no tũkũrugũria nĩ njũĩ William Ruto maracaria kĩharo private iria ingĩ tũngiuga public nĩ tũtingĩtĩkĩrio tondũ ona gĩkũ gĩa Kasarani nĩ gĩa public tũngĩarĩhire mirioni 3,700,000 mbeca icio ituĩke nĩ cia gũteithia mũingĩ tũkĩgirio na nĩ tũkĩrĩ na riboti atĩ thirikari ndĩrenda kĩama gitũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa Ruto aretigĩra mũno thĩinĩ wa Kenya no njuge kĩama nĩ tũkũrugũria nĩ tũĩ Ruto no agatũtanga na nĩ agatũthingitha nĩ agatũtũmĩra mĩkora na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ tũkeharĩria tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ na mĩcemanio yakwa matũraga matharũragia no anake aitũ nĩ maragitĩra mĩcemanio yakwa nĩ ĩrathiĩ na mbere niĩ ndikoragwo na thigari na ndiate kana atea no andũ aitũ nĩ matuire itua makiuga mĩcemanio yakwa ndĩgatharũrio rĩngĩ na rĩu nĩkĩo ũrona mĩcemanio yakwa ndĩrathiĩ ĩrarangĩrwo nĩ anake ndĩrarĩ haha Rwaka anake maratũmĩtwo hau nĩ mũmbunge wa kũu matharũrie mũcemanio wakwa
maratwarithia ithu ria kamute ni anake ani anake akwirutira kana ni kwirutira Okay. anake aitu riu haria makinyite ri marauga Rigathi wa Gachagua anake makia DSP ri matikonya mario ringi ni William Ruto ni merutire gutugitira koguo ri ona muthenya ucio wa kuruguria ni tugakorwo na andu kuigana ni motoe ni uriku tukumenya ni uriku na tugutangatha na mucemanio ucio ni ukarangiru na ni ugathie na mbere nginya urike tondu haria tukinyite Kenya no ti ya mundu na gutire hindi kungituika ati tukuhahithio twenderio twikirwo hahu twenderio guoya ati gutuike gutire handu tugathie koguo njuge interest twino agenda tutuonete ya Nairobi na kiwanja kinene turenda gukorwo na andu 40,000 50,000 na muthenya ni tugutangatha na no tuguthie na mbere na kuruguria kiama gitu no na tutari turaruguria atonye kiama githiete wega muno na kiama giki njuge atiriri tondu hekanya kiama giki gitu nikio kiama kiria giguteithia nyumba itu tondu 1 ni Rigathi wa Gachagua gutire mundu ngingura namba 2 kiama kiu gitingigurika na gitingihota gutonyererwo no ni ngwenda kuhakikishira andu itu atiriri gutire mundu ona umwe preferred na gutire nie candidate nake ona umwe kiama giki gitu ni gigakorwo free and fair nomination na ni turajirie register members to nio mageka nomination koguo ni ngwenda kwira mundu wothe urenda gukahuranira giturwa o giothe na kiama kia DSP agia na thayo ati gutire mundu ona umwe ukanengerwo tigiti direct na ni turaugire ni turathondekire ma coordinator maji guthondeka kindu gitagwo county aspirants forum aspirants maji kwaraniria nigetha maji kumenyana mahingure obici maiguithanie nigetha muthenya uria ugakinya wa nomination magathie kuri muingi nigetha mundu uria ukaheo tigiti wa kiama kia DCP niwe tukanengera koguo njuge ni kiama kiega na ni kiama kia bata na njuge koguo ona andu aria muroneka ringi magucereire kuria wa Munyoro mukagaithania koguo ona oti ati ni matuika endorsed gutiri ona ni andu aingi muno ucio niguo guoya uria batikage na guoya andu aria manjeragira wa Munyoro mokaga kuhoya kirira ukinjira uria kurathie gutire mundu ati tono goka twageithania ati wina tigiti direct bana ona andu aria njeraga nao aria maguhiririe muno tuturaga nao uri ukabingwo korwo ni senator gwitwo methukura Nyandarua aiko kwi mundu kwenda gite gia senator makahurana na nomination uri ukahotana no tukanengera tigiti koguo ndikwenda mundu no mwage na wasiwasi ati kwi mundu preferred kana mundu njorotete kana ndingiorota ndingitikira tondu kuu ni guthukia kiama Mheshimiwa ni kuri andu marauga kiria hasa ureka tondu ndaigua gweta kiama giki ni giguteithia andu ingi ni maroiga urenda gucokia kiria maroiga one party dictatorship especially gicigo-ini kia Mount Kenya ni ndiraigua andu makiuga uguo aria marahura kiama gitu na matigia ukihura tondu kina hinya muno na nikio kiama kire gikuingata William Ruto koguo William Ruto na jaguti ciake no nginya macambia kiama gitu na niguo gwagirire tondu ona muti utari matunda ndwikagirio mahiga na ihe ndirauga atire gatonye na niguo twaritie na andu irima riri turi twathire githurano tari kiama gitu na nikio Ruto atohobanirie na nikio atunyaririte na nikio atuhurite na nikio arathi na mbere na gutuhura na gutunyarira tondu tutire mundu ungiaria tondu andu aria mathurirwo na UDA ri niwe mathikagira korwo twari na kiama gitu tutingire irima riri turi koguo ri no nginya tukorwo na kiama kimwe kinene kina hinya na kina andu aingi tondu kuria bunge ri kira kimataga ni numbers na twaga gwika uguo gatonye ri mundu ni agucoka na njugi atiriri William Ruto ni tukihithania nake piuri kindu kia mbere giatumira tuhithania nake ri ohoro wa njuraga ni wariho tondu naragire ndo cia kuraga ciana citu ni kwenda kugania andu akirima tondu hinya wa kirima ni urumo witu kirima giki ungienda gugikarira no giathe no giki uri ukwenda no ukigania mundu akigayanagia no kiri hamwe ri kina hinya mwingi muno Raila wa Odinga ri gatonye ri ndari athurwo president wa Kenya no gutire thirikari atotonyaga tondu akoragwo na kiama kimwe kinene kina hinya kina andu aingi na andu ega ithuĩ no nginya tukorwo na kiama kimwe kinene kina hinya na kina andu aingi tareke njũrie hau your excellency gwĩ ciama ingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kwĩ kiama kĩa Martha Karua for example na ngwatanĩro-inĩ yanyu he kiama kĩa Uhuru wa Kenyatta kiama kĩa Jubilee
ukiuga horo wa kiama kia Mount Kenya ici ingĩ ũracitara niĩ Gatonye ndingĩendia kiama kĩene, mũndũ endagia kiama gĩake. Niĩ ndĩrendia kiama kĩa DCP nĩkĩo kĩrerwo nĩ andũ, acio angĩ nĩmendie ciama ciao. Gũtirĩ mũndũ arerwo ndakendia kiama gĩake, na niĩ gũtirĩ kiama ndĩrauga atĩ ndirenda. Ndĩrauga mũndũ nĩendie kiama gĩake, andũ marore kiama kĩu kĩna cera irĩkũ, kĩratongorio nũ, kĩratwara andũ kũ, nĩ kĩrĩkũ kĩna kĩoneki, nĩ kĩrĩkũ kĩna mũtongoria ũngĩhokwo, ndangĩendia rũrĩrĩ, ndangĩenderio guoya, na no atware andũ ao kũrĩa marenda gwĩka atĩa. So ngwatanĩro na ciama ici ingĩ niĩ ndĩna kĩama gitu kĩa DCP nĩkĩo tũrenda gwaka. Ciama iria ndĩrauga tũtingĩtĩkĩra rĩ, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ rĩ, nĩ ciama cia Ruto iria athondekete kĩrĩma-inĩ ehithĩte, tondũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraumaga Ruto thutha rĩ nĩ moĩ UDA ndĩngĩona gĩtĩ ona kĩmwe, na ti UDA ĩramenwo nĩ andũ a kĩrĩma, nĩ William Ruto aramenwo nĩ andũ a kĩrĩma. Rĩu na kĩama kĩu tondũ nĩ enda gwĩcenjia rĩtwa na gĩcenjia rangi rĩ, ona acenjia rĩ, angĩkorwo nowe mũnene wake gĩtingĩendwo nĩ andũ, tondũ ona bunda ũngĩmĩhaka rangi wa mbũi mĩcore, thaa ciakwa nĩ ciakinyĩrĩria ũkĩbunda. Rĩu rĩ William Ruto ena ciama nyingĩ mũno athondekete thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno nĩ njũhĩga, nĩgetha atũhenie ũrĩa atũhenirie, tondũ nĩ aramenya andũ matingĩenda UDA rĩ, amenye kũrĩa kũmageria. Kĩama gĩa Kabogo gĩtagwo Tujibebe kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya, na ndingĩenda mũndũ no mwagĩtonye, tondũ kũu gũtonya nĩ gũtonya kĩama kĩa Ruto. Kĩama kĩa Moses Kuria kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩama gĩa Kĩũnjũrĩ kĩu nĩ kĩama kĩa Ruto. He ciama ingĩ arathondeka, he kĩama arenda gũthondeka Mũrang'a, na acarie mũndũ angĩrũgamia president nĩgetha aganie kura cia Mũrang'a. Kĩama kĩu ona gĩathondekwo rĩ, no tũgũkĩarĩrĩra tondũ tũkĩũĩ. Na Ikuru he kĩama kĩrathondeketwo na ngĩmenya, na mũthuri ũcio wathondekaga kĩama kĩu okaga haha kũhenia, no ahũthagĩrwo nĩ Ruto gũka gwĩkĩrĩrio ũrĩa ndĩreciria, ngĩmenya ngĩmũikia nja. Mwene kĩama kĩu ndĩramuonire State House gũkũ rĩa andũ na Ikuru mararĩ kuo, kĩu nĩ kĩama kĩa Ruto. Na nĩ ciama nyingĩ mũno agũthondeka na arũgamia andũ ma president, tondũ Gatonye ndiũĩ warĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ o mwana mũnini 1992 rĩ, ndarĩ o gũkũ ngĩrimũtha, warĩ o kuo ngĩhũra mahiga gũkũ 1992 rĩ, ũrĩa Ruto arabanga nĩguo Moi abangire, na agĩtũiya maiyo na agĩtwatha na agĩtũikarĩra mũno. Gwathire gũgĩthondekwo kĩama gĩetagwo Ford, agĩkĩgania gatagatĩ Ford Kenya na Ford Asili, ahũthĩrire mũndũ wĩtagwo Shukuku, akĩmwĩta akaria ngima State House, akĩmũhũthĩra agĩthigitha Ford yarĩ na hinya mũno na ningĩ aingatire Moi, akĩmĩgania kerĩ, Ford Kenya ĩgĩtigwo na Jaramogi, Ford Asili ĩgĩthiĩ na mũndũ wĩtagwo Kenneth Matiba. Haya, gũkũ nakuo gĩtaro gĩa gatagatĩ rĩ, ndeto ici marenda kũbanga tondũ Ruto nĩ ehĩtĩte, nĩ aramenyire kĩrĩma nĩ gĩathire na gĩtingĩcoka, ũguo nĩ oĩ, tondũ arokire arahũthĩra ciringi birioni 1 gũthiũrũrũka, mbeca icio ciothe irorera thĩ. Aranengera mũndũ wa Soprano birioni ĩngĩ arathiĩ ũguo akĩheanaga indo agĩthiũrũkaga kũrarema. Rĩu ũrĩa Ruto arabangire nĩ ũũ, nĩ oĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo Kenya akĩhũrwo nĩ kĩrĩma, tondũ nĩ ũndũ wa 50+1, tondũ kura citũ nĩ nyingĩ mũno, koguo tũrĩ na kĩrĩma ndũngĩona gĩtĩ. Arauga atĩrĩrĩ, kura ici cia kĩrĩma no nginya ndĩcigayanie, na njĩra ya gũcigania rĩ nĩ kũgania Mount Kenya East and West, andũ a Meru na andũ a Embu na Tharaka Nithi mathiĩ kando matige aya angĩ. Namba 2 rĩ nĩ gũthondeka ciama nyingĩ mũno, nĩgetha andũ aya akwa tondũ nĩ maramenwo nĩ andũ rĩ matikorĩre rĩ makehitha ciama-inĩ irĩkũ. No rĩu ũrĩa ararigwo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya itũ Gatonye nĩ ũgĩ mũno, me nginya mbere itũ. Ta rĩu rĩ andũ aya a Ruto rĩ tondũ makĩũĩkaine gũtirĩ mũndũ ũtoĩkaine rĩ, watonja kĩama-inĩ rĩ automatically andũ acio no mamenya kĩama kĩu nĩ kĩa Ruto, tondũ nĩ moĩkaine merũri ta Kagogo, koguo gũtirĩ handũ Ruto angĩgerera ona angĩka atĩa nĩ taimu arate, tondũ ona athondeka ciama icio andũ marĩroraga mũndũ ũcio ũthĩ ti mũndũ wa Ruto, ti arĩa mamũinagĩra, arĩa mamũgocaga, arĩa praise and worship. Kĩama kĩu atonya kĩu nĩ kĩa Ruto, kĩu atonya kĩu nĩ kĩa Ruto. Nĩcio waiguire ngiuga atĩrĩ kwĩna tũhurumbarũ twa blue na twa green na twa orange tũingĩ mũno Ruto agũthondeka, na nĩ tũĩ nĩ athondeka kĩama Mũrang'a, nĩ aracaria presidential candidate wa Mũrang'a. Na njuge atĩrĩ we ũrĩ rũgamio nĩ Ruto Mũrang'a rĩ ũgathiĩ ũrutĩre ya Peter Kenneth ndũgakinya kura 30,000. Nĩ arathondeka kĩama kĩu gĩthondeketwo na Ikuru, gũtirĩ kũndũ kĩrĩthiĩ, nĩ arathondeka kĩama kĩngĩ, kwĩ kĩngĩ arageragia gũthondeka haha Kĩambu kĩrarema.
ina andu magacario kerwo nyita mbeca ici ithondeke kiama kura icio cia Kiambu we hutie gwe Gachagua okay andu aitu gatonye ni oge muno na ni ngwenda kuoya mweke uyu ungijitikiria yiri andu aitu hinya witu no urumwe witu twetikira Ruto aganie kirima ni twathira tondu kura ici cia kirima nicio itamuingata na ciagayukanio uria arabanga na niguo abangite na araugire gutire mbeca atakuhuthira tondu oya andu aitu ni mendete mbeca muno ni oya andu aya nyumba itu ni andu mangeheo mbeca na wamerire cioka moe iramerire moe yes moe aya kawaida no ti atongoria arauga gutire mbeca atakuhuthira kugania kura cia kirima na nikio raigua andu makiuga atiriri Gachagua na dictatorship arenda kurehe kiama kimwe giikarire andu aria ni tondu ni ndirona aria Ruto areka na ni ndirera andu aitu aria Ruto areka tondu no nginya ndimere riu ri Ruto ena thina muno nani muno tondu nie njiraga andu aitu aria kuhiana na nie ndiramwitigira na ndirahota kungethanira nake 1 to 1 tareke njuri relationship hasa yaku hihi na Jubilee ni njega tondu twathikiriria miario ya Secretary General Mheshimiwa Kio ni turaigua kahena igaca handu nie ndiui nie ndire thina Jubilee ni ya Uhuru wa Kenyatta na ndire problem na Uhuru wa Kenyatta none whatsoever uria nie njuiri Ruto ni ahuthirite mbeca nyingi muno kunyita andu migwate kugania kirima kahinda gaka ri andu akirima othe na andu a Kenya ni moi mutongoria uria biu wira-ini ya mbere kuingata William Ruto ni Rigathi wa Gachagua gutire hindi ungira andu renda Ruto ainuke na ni rahura Rigathi wa Gachagua na niwe wi mbere gutongoria batoni ya kuingata William Ruto ugi atire tutirenda Ruto no Rigathi wa Gachagua ti mwega andu aitu ni oge muno ni maramenya no gutumite okay ona andu matikunindi kwirwo gutire mundu toy tondu gutire hindi mungiuga atiriri turenda Ruto ainuke gutire mundu toy Kenya atire Rigathi wa Gachagua niwe tongoretie batoni ya kuingata William Ruto okay we urauga Ruto ainuke no Rigathi wa Gachagua ti mwega na tho itu ri ni Ruto andu ni maramenya ni gutumitwo Ruto ni mundu mukari muno na kuhuthira mbeca ena tukunia tuingi muno twi guku gwitu turetwa tutiramwenda no ni njaguti ciake ni wira wakaire katia iraruta na andu acio andu ni mamoi na gutire kundu marithie tondu gutire hindi uyu ukauge atiriri tutirenda Ruto no tutikwenda Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua ndio westering ya kuingata Ruto andu makiri andu oge gatonye okay okay ni ndira thina na Jubilee ndira thina na anybody ni kiria njikite ri no kwira andu aitu muikare mwe maitho muikare mwe gutu muthikiririe mumenye biu mundu renda Ruto ainuke nu na uhoro wa mane ati mundu wothe urageria kurenga Rigathi wa Gachagua maguru ucio ni mundu wa Ruto tondu riri aikore Rigathi wa Gachagua no urenda Ruto ainuke na utongoretie ri we ni maguru ramurenga na moko ri ithi ti Ruto gutumite na Ruto ni arauga atiriri gutiri mundu utari mbei thiini wa Kenya mundu uri oi biu ndari mbei no Rigathi wa Gachagua tondu ana kinengera mbeca ngarega nie ni oi ndire mbei koguo nie ni ndirahitwo ni andu ona ungirora gatonye micemanio yothe ya andu a Ruto Kenya ngima no nie ikoragwo ikihura gutiri mundu ngimahuraga micemanio yakwa ri no etharuragio micemanio yakwa no etumagirwo mikora tondu Ruto ni oi na andu ake ni moi mundu wa kumuinukia uri utongoretie kumuinukia ni Rigathi wa Gachagua koguo ni arakinyita andu aitu na twone mendete mbeca muno andu aitu ni mendete mbeca na andu aitu ni tuguconoka muno tondu ni makuhuthirwo muno na Ruto makiheagwo mbeca koguo mundu wothe uraigua akiugiriria Rigathi wa Gachagua gwenda kuga muthita guconoka iyo ni njaguti ya Ruto tondu agikorwo biu ni wenda Ruto ainuke ri ona ko ndu nyendete ri agikorwo ndu wendete Rigathi wa Gachagua ri na ni wenda Ruto ainuke ri na biu Rigathi wa Gachagua no uramutindika ri wagiriru no ko ndu kumwena no ko ndu kumusupport utigana nake ainukie Ruto no ndu ngikorwo we ni uramurenga moko we ni uramurenga maguru ugitua atena dictatorship gutiri undu ungi twaga kunyitithia kirima giki iyo mareta dictatorship gatonyeri nini kuga atiriri kirima kinyita na kiaria na mwari uyu neyo ni dawa ya kuinukia Ruto koguo mundu wothe urahura unyitaniri wa kirima mundu wothe urahura kirima kiarie na ruga emwe iyo ni njaguti ya William Ruto na ni agututumira andu aingi muno taru kiama giki giakwa ri he mundu wakwa wari hakuhi nani ngimenya ngikunyirwo ni kanyoni ni aheo mbeca ni andu a Ruto nigetha acabaratishe kiama giki giakwa nikio wonaga ngikara ngitiragia riu rira ndamenyire nani ndiamuingatire ngimute makinya
ngimwira kiama giki kieru gitingihoteka reke tugure kiama gikuru ngimutuma akagure kiama gikuru ngamutuma thiucirie kiama ugure gikuru yucirie kiama ngimate makinya makirora ciama iria nguru ndiragura ngiregister kiama kieru ndarikia ku register ngimuingata okay ni ruto wandumeire mundu ucio na ni undu muritu to ni atumeire andu aingi muno riu tuikaraga gatonye twiritho twihugite tondu mundu wena mbeca nyingi muno na niyo ikugura andu riu ni nginya ni andu aria mathiururukiirie ndimenyagirira muno tondu anakegurirwo nginya pie wakwa akagurwo akanyendia advisor akagurwo akanyendia muthigari akagurwo akanyendia ribeza mane yago nginya matereba okay ona hendereba ndiratumirwo muthenya ungi agetua gite kuhoya wira ki agacaria andu ori twamutonyia wira ri thutha wa thiku inya ri tukinyita riboti ni mundu wa wikate agutumwo tukimwehutia riu ucio ngwe rutaga muthenya nginya umuthi uyu ndingiuga andu aria ndina ndega njikaraga ngichekaga tondu ruto ni anjigeirie andu aingi muno akenda kumenya ndireciria atia ndirabanga atia kana ngarugama president kana ndikarugama kana nga support au nie mundu uria ehitire na ndarakomana ni ekirite resources nyingi muno around me koguo andu ayo the oraigua makiuga ati ni mare muno kuruta wira na ni ri ni kumaigata maigatire tondu ni gutuma makirate matumitwo na nguthie na mbere ngi marutaga ndakurora ndona ndiragwitikia ngakwehutia tondu thabari no ya kuhonokia Kenya na ya kugitira ruriri ruru itu ni thabari ndaihu muno gatonye na ni wira muritu muno na tondu ni murikitwo muno ni ruto na thirikari no nginya ndimenyerere muno na ndihuge wari hakuhi nawe muno riu nyonaga of course mutikiri hamwe no oigaga actually na thina waku ti President William Ruto oigaga kiundu kiria wendaga kuona ta Raila Odinga wa Mount Kenya nigetha hiyo kahota kuna ndakwira atiriri andu a Ruto ri wa maingata ri ara mahetwo wira ni Ruto guthigana ri no nginya maciria itumi cia gwikate cia gutariria ndakwira thina uria tukoretwo naguo muno ni andu Ruto andumeire andu okay ndi office na nyumete ja office ndi office ni ajigeirie andu aingi muno agutwirio ndireciria na ndiamenyete na kuhingisha na kudanga na kunduiria you know ndarikia ningi kuma obishiri ara ndari na ndaubire na uri akamahe mbeca matwiri ndireka no ndirabanga riu andu ndirathie ngimathengagia gatonye ngimathengagia koguo ri mari tura makihura wa bebe makiuga mundu ni dictator mundu uyu arenda andu acio ni akunyaniria ruriri ni njaguti cia Ruto na ndingicihe nafasi okay you know na ngai andeithie muno tondu magatonye njigeirwo andu aingi ni ngai ni unduirie nie oigua gokirwo mwaki wa ngai urarayo na igota ni hau ni ngai umenyereire tondu ona ndingimenya uyu nu kana uyu nu ringi ndwaraga ngari ciakwa ithie service igicoka gukari ni ciekiritwo nyamu cia kurekodi tugoka tugaceka tugaciruta microphone haria hothe ndathire no nginya ndina indo cia guceka kana igitwo microphone koguo ri andu acio tigana nao acio ni wabebe marahura okay acio ni akunyaniri aruriri ni athigani ni andu a Ruto ni Ruto matumite tondu raigua no ngathi wagacegwo maraugiriria tondu ni mushara marekate maraheo president anageria gugukinyira since impeachment kwi muthenya ahura urire rimu no ndingioya ndina time ya mundu ucio ni ndingioya thimu ciake tondu ti mundu ratwendera wega na nyumba ino itu ni amebangire maundu matari mega na koguo ni ndingiaria nake na ndina time yake so na in future tondu siasa ciiragwo itire the permanent even in future ni ona tini ndire no thu na William Ruto ni thu ya ruriri rwitu ni amenete andu aitu muno na ni amabangire maundu moru nie ndi mutongoria no nginya nyambe ngitire nyumba ino itu na njira imwe ya kumigitira ni kumuingata no nginya tuhakikishe ni inuka so your excellency not to assume maundu macio roiga wamenyire mwikite ithurano tondu nie ndiamenyete watwirite nie gatonye ndiamenyete nie ndari na ni njiguaga nyinamite ngoro muno tondu mundu ucio ndiamuonete uguo ndoyokire na kirikaniro au ni umenye ndi muthuri wa mutungatiri riu nyumba ino yakwa ni ukristiano muingi muno mundu agiuko hana kirikaniro auge Jesu ni mwathani na ni muhonokia ri ithuĩ no kumwamũkĩra riu mundu uyu ukire yari ngari ihumbĩte ruo rwa mbũri na tutionete turacokire kumenya baadaye yaruta ndwara na no wega tondu nituramumenyire tene tondu okorwo ni ahithire ndwara icio ri tumucokie rita rĩa kerĩ ri
maundu maria gatonye tungiona ta nyumba itu tungiona maundu maritu muno no Ngai ni mwehokeku na no wa magegania ati mundu ni aremirwo ni gukiririria akiruta andu ara tene tukimumenya riu wira uria twina guo munene muno ri na niguo ndenda kwira nyumba itu ni kunyitana na kwendana twambe tuthengie mundu uyu tondu twaga kumuthengia ni tukuona uru tariu ungithii urore kuria KRA andu a nyumba itu othe ni abutire borithi mauciesi mothe ma nyumba itu gutire station ungithii ukore mundu wa nyumba itu tariu guku Nairobi ri nyumba yake ri hari mauciesi 14 ri ekirite kenda guku Nairobi mauspidi maitu mothe ni aingatire kundu guothe andu a nyumba itu ni monire thina biacara citu ri ni ciathukire pending bill cia andu a nyumba itu ri akiuga andu matikarehwo andu aitu ri ni mamomoreirwo guku Nairobi guku gavana wa Nairobi ri andu aitu maraingatwo ta thia guku town you know riu ri nyumba ino itu ingiaga kwimenyerera no tuone thina na njira tu ya kwimenyerera no imwe tu gatonye imwe tu kuiguithania na kwaga gwitikira kugayukanio na kwimenyerera muno akunyaniria ruriri aria rutu arahuthira kunyarira nyumba ino itu tondu acio ni thina witu na nikio raigua nie makimena tondu riri ni ngumaugiriria tondu ndimoe na nikio itangitikira ciama icio cia ruto icio tutigwitikiria avana ni ngucianirira muno na njiri andu aitu kiu ni kia ruto kiu ni kia ruto kiu ni kia ruto kiu ni kia ruto ona aria maretua memwe na witu na ni andu aruto no tukumanirira tondu gutiri hindi ungiuga atiriri nie ndirenda ruto ainuke ni mundu muru ni athukitie bururi yet mundu ri otongoretie ruto ainuke wetagwo Rigathi wa Gachagua ri ti mwega uyu urakimenya kana gutumwo tumitu actually tukirikia na ndeto ya DCP your excellency kwina githurano kenini kibati gukorwo gigikika IBC yakirika guthondekwo wega kia Mbere North ucio ni undu wa mbere no twire kana hihi giki ni githurano munacuthia kana ni mungirugamia mundu na kwa ni mukurugamia mundu mugwikatia nigetha gutikage ngurutano na hihi na kiama kia DP kiria gitongoragio ni mundu wa kuma gicigo kiu ucio ni undu wa mbere wa keri ni he hindi wagwetete kuiga ati DCP yarikia kwandikithio view na IBC yathondekwo ni mukera andu amwe ma design nigetha methe ite na tigiti wa DCP wa mbere giti kia Mbere North ni turararia na Lene Kivuti na Justin Muturi tondu no nginya tukorwo twi mutu umwe nigetha tutikage na andu marahurana ruto ni handu ha kuhitukira tondu tutingitikira giti kiu gicoke kuri UDA na kwoguo ni turararia na Muturi na Kivuti tugite micemanio iri itatu na ni tukuiguithania na tukurugamia mundu umwe wa kungethanira na mundu wa ruto ni uhoro wa mani twagire DCP yareho kwagia na by election no tukorwo na andu eri hi atatu ma gucoka githurano ni tukurora tondu ni ndirenda andu aigana na matuike officials ya kiama meitini na gutingihotekeka matari sainite kwoguo no tukurora kahinda gakinya ke IBC thondekwo ni so muvango ucio it's still tukurora ona IBC yathondekwo ni tukurora kana mundu mwe kana andu eri agutiga wira tucoke githurano-ini athurwo na DCP nigetha kiatongoria kiama kwoguo no tondu IBC ndirathondekwo tutingihota kwaria ndeto icio no twina kuria kungi kwina by election guku Narok town ya MCA ni tukurugamia mundu na DCP kwingire haha Kajiado Central tukurugamia mundu na DCP kwingire kuria Mandera Banisa ni tukurugamia mundu na DCP twinenge kuria Magarini twina candidate kuria wetagwo Kilifi na itire ciothe ikuhuranirwo gutire handu tuthaguona mundu nitugukorwo na mundu wa kiama gitu kia DCP ona tukwenda gukigeria kiama gitu tukioneka kina meri koguo by election ni mweke mwega wa kwendia kiama na gutest kiama gikinyite mungethanio ndirona munyitanite riu igoretwo ngiona mugithie micemanio no twathikiriria o mundu ni araiga no ende kana na ambitions ya kuhuranira gite kia president ni ura ciana mukaiguanira mungethanio tuli andu aingi hari Martha Wangari wa Karua na ni arenda gite gia president na ni wega ni kihoto he mundu gwitwo Matiang'i ni arenda gite gia president na ni wega ni kihoto he mundu gwitwo Kalonzo ni arenda gite na wega ni kihoto he mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni arenda gite he mundu gwitwo Eugene Wamalwa ni arenda gite turaugire atiriri o mundu acarie gite gia president na ni wega na no kahinda gakinya haria mwico-ini ri tugaikara thi twaranirie
turute mundu mwa kugethania na William Ruto no na tukaiguithaniria acio angĩ othe nĩtwĩtĩkĩrĩte kũmũsapota nĩkĩo ũrona mundu wa Soprano atinda akĩgeria gũthaitha Kalonzo atĩ athiĩ mwena wao na Kalonzo nĩ aramũcokeria arakĩmwĩra ninyuĩ mwena thakame ya ciana cia Gen Z ndingĩũka mwena wanyu mũrĩ aici nĩ ndirĩ mũici ndingĩũka mwena wanyu marageria atĩ kũgucia Kalonzo mamwehutie kũrĩ ithuĩ ithuĩ harĩa twaranĩirie na atongoria acio othe nĩtũiguithanĩirie ũrĩa tũkaiguithania ũmwe rĩ gutire mundu takamũsapota ndaiguire mũtongoria ũcio ũmwe wa Jubilee akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tutikũrũgamia president kana deputy president erĩtwo no nĩ hetete mũcemanio wa Agĩkũyũ kuuga matirenda gĩtĩ gĩa president kana kĩa deputy president andũ acio nĩo marahũthĩrwo nĩ Ruto gũtanga nona atĩ Rigathi wa Gachagua arũgama nĩ agũthũkia atĩ nĩguo Ruto agũcoka Agĩkũyũ nĩ ũrona Rigathi wa Gachagua arũgama nĩ agũthũkia ndũkĩo mũcarie mũciĩ ũnyue cai ũmwĩre ũguo handũ wa gũthiĩ kwanĩrĩra kũrĩa Kĩng'ang'a-inĩ na ningĩ ndeto icio cia kwĩra Agĩkũyũ atĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũrũgama rĩ icio nĩ ndeto cia kwagĩra rũrĩrĩ gĩtĩo ithuĩ ona ithuĩ twĩna right ya kũrũgamia mũndũ twanarũgamia mũndũ na tũgacinda Kenyatta arĩ kuo arĩ Mũgĩkũyũ Kibaki arĩ kuo arĩ Mũgĩkũyũ Uhuru arĩ kuo na agĩthurwo ũrauga Mũgĩkũyũ ndangĩthurwo nĩkĩ kaĩ ithuĩ twarumire ũ atĩ Mũgĩkũyũ arũgama atĩ nĩ gũkabira Mũgĩkũyũ akwa kũrũgama gĩtĩ nĩkĩ tũkĩrĩ na namba cia kũmũingĩria tũngĩthiĩ tuone Gatonye ndarũgama nĩ nguona andũ a gũsapota nduĩke president wa Kenya rĩ he mahĩtia marĩkũ koguo erĩ ũrathiĩ kuuga atĩ Rigathi wa Gachagua ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama rĩ atĩ Mũgĩkũyũ atĩ nĩ kũiguithanĩrio nĩ Agĩkũyũ macemanĩtia atĩ makĩiguithanĩria matikũrũgamia mũndũ icio nĩ ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ na nĩ ndeto cia gũthũkia koguo open niĩ ndĩ presidential candidate na nĩ ndĩrutĩire kũhũranĩra gĩturwa gĩa president wa republic wa Kenya no tũngĩgaikara thĩ tuone atĩrĩrĩ hihi Rigathi wa Gachagua angĩrũgama Ruto no acoke rĩ nĩ ngauga hapana tondũ Ruto no nginya kĩende ehere ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa most important kũngĩgatuĩka atĩ Kalonzo nĩwe wagĩrĩire atĩ twamũrũgamia atĩ nĩrĩo Ruto akũinũka na tũgĩe na ũtongoria mwega rĩ nĩ ngamũsapota kũngĩgatuĩka Matiang'i arũgama kura ciake ciongererwo iria ingĩ na andũ a Kenya nĩ makũmwenda Ruto ainũke Matiang'i atuĩke nĩ ngamũsapota kũngĩgatuĩka nĩ Eugene Wamalwa nĩ ngamũsapota vile nao nĩ maugĩte atĩrĩrĩ kũngĩgatuĩka Rigathi wa Gachagua kura ciake ciongererwo iria ingĩ no atuĩke president na Ruto ainũke rĩ nĩ magasapo koguo we tiga gũtinda ũkĩra andũ atĩ ng'ania ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama we ũrauga ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama we no warĩtie nake thĩinĩ wa Kenya we ndĩ ndũraria we gwaku mũciĩ ũkaruta mawoni maku no ndũgatuĩre community ng'ima atĩ community itũ ndĩkũrũgamia president ĩkwaga kũrũgamia nĩkĩ kaĩ ithuĩ tũtarĩ a Kenya kaĩ katiba ya Kenya ĩgirĩtie Mũgĩkũyũ kũrũgama gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama no ũrĩa niĩ ndĩrutĩire kuuga niĩ hakwa ta Rigathi wa Gachagua ona Martha nĩ twarĩtie nake tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ presidential candidates tũngĩkona candidates aitũ nĩ kũrĩa na tũrĩkie na Ruto ainũke rĩ nĩ tũgathiĩ na mbere tũngĩkona ndĩ kũrĩa rĩ he bata hihi tũgĩsapota mũndũ ũngĩ wa kũingata Ruto rĩ nĩ tũkamũsapo no ngwenda kwĩra andũ aitũ na ndĩmahe uhakikisho tũkarũgamia mũndũ ũyũ harĩa tũngĩgwĩra na Ruto acoke no kĩ atũnyarire na tũherithie na tuonie thĩna tondũ wĩ kũmemia mũndũ ndũkanathake nake mũndũ nĩ tũmũmemetie harĩa tũngĩgwĩra no twĩtĩkĩrire kũgayũkana tũngĩgayũkana nĩ twathira namba 2 kana nĩ Rigathi wa Gachagua gatuĩka president akorwo atarĩ na mbunge akũigana kĩama kĩrĩa nakĩo gũtirĩ kũndũ agathiĩ namba 2 angĩkorwo tithio tũkarũgama president tũgasapota mũndũ ũngĩ twaga gũka na mbunge ya kĩama kĩnene marĩa aingĩ akũrora interest citũ thĩinĩ wa thirikari ĩyo nĩ tũkona thĩinĩ wa tũroni na thirikari ya Ruto koguo maũndũ nĩ merĩ 1 tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe tũtakũgayũkana ithuothe tũkaumĩra kũhũra kura ya kũinũkia Ruto namba 2 tũkorwo na kĩama kĩnene na mbunge ega aingĩ nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo tũhote kũgitĩra interest citũ na tũhote kũmĩhakikisha tũtigekora irima rĩrĩa tũrĩ macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ tondũ andũ amwe a mũng'ethanĩro mũngano-inĩ ũyũ wanyu nĩ mambĩrĩirie kũgucio rĩ nĩ mwĩkĩte mathabu kũngĩthiĩ atĩa ona gũtuĩka amwe nĩ makĩregete makoiga matingĩthiĩ Kalonzo ndangĩgucio tũraririe nake mũno tondũ andũ nĩ mararĩ na wasiwasi
tondu mundu wa Soprano ni aramugwetaga muno ndirakimwira niki mundu agatithagi kugweta arauga bana njetereire mweke na amucokeria okay na ndiramwira mundu ucio na ndwagirwo ni kumukania tondu ucio ni muruti wa wira Nugwire ndagacoke kwanjia ndeto ciaku tondu ti mundu muthure Kalonzo ni mundu wanathuru uyu Yesa ndari athurwo ni mundu ni muruti wira wa ruto na ni araugire ira ni Yesa no to ria ungikorwo wandikite watchman haria ati utindi ugicokaniriria nake riu ri Kalonzo ndamurora ni atuite itua okay agicoka Matiang'i ni turegete kwaria nake ni atumanirwo ni Ruto okay na akimwira ndeto ciake ndakwenda Wamarwa ni atumanirwo na akimwira ndeto cia kwenda ni Ruto ni atindaga akindumanira ngera andu ngamakania muno ria atumaga ngamera ndikwenda ndeto cia mundu ucio ni athukitie bururi ni athukitie githomo ni athukitie mathibitari ni athukitie biashara ni bururi uyu ni awanangite wothe tondu no wici na kuborwo ni ndinginyitanira nake ni ndarora ndona twina uri tigene akunyaniria ruriri ariona aitu akuheo ciringi bilioni 1.5 acio no morutu arioya na andu acio othe aguku gwitu reke ngwire gatonye ni ndire murathi no reke ngwire ona ni ngwenda kanjuria kiuria giki okay mundu wothe wikuruhanitie na William Ruto gitaro gia gatagati gutiri ukona giti uyo ngwenda gukwira you can take that to the bank andu acio othe ni akoinuka agumwe ni marahurira thimu makanjira reke turi ari ni turiuka riu aiko ni uraria gwake ri ati ugoka ri tutinge gwitikira tondu ona twahituka ri ungigetwo ni ungi uri ri ni watutiga no anyita gatonje mundu wothe uraria kwarutwo hau atiriri ni biashara cia kwendera DP please tu biashara twakwa twondingira tuthuke ri reke njikaikare ni ngoka hare ndagika ya muico ucio ni mundu wa nda yake tondu areciria uhoro wa nda yake kahinda gaka ona angigoka kiama gitu tumwitikire ri athurwo ri guthie kuhingicana ri to kurahingicanire ri etwo mwena uri ungi no kabutiga koguo ri mundu wothe gitungati mundu wothe ungihokerwo ruriri mundu wothe ungihokwo no Wanjiku kahinda ga gutua itua ni gaka ati we ni uregete mbeca cia Ruto ni uregete biashara ciake ukerutira kugitira nyumba yanyu niguo cio niwe mutongoria riu aria maguka kahinda gaka ri acio niyo ngwenda kuria raia na gitio irore wega ati mundu urauga atiriri ni ndikwenda mbeca cia Ruto kahinda gaka ni biashara ciakwa cienda guthuka reke ithuke rugame na ruriri acio ni watongoria aria andu magiru ni kwihoka no aria maikarite kuria ri ati magoka 11th hour heka rwimbo kainitwo ni Betty Bayo etagwo 11th hour etwo niguo marauga ithuĩ reke tuikare uguo no kuria turaria uguo ndagika ya muico ira gacagua tutiri raundu tugekare ni tugoka ona kuri manjaririe kamera ni mugoka okay no ega ni mugagitukora mwagikire mukihune ni murigiuka ni mugatukora andu aitu ni kunino maraninwo ni Ruto we ni kuri uraria urauga ati we urekwo rie andu aya ni kuninwo maraninwo ciana ciao cie mucii thibitari gutire ndawa biashara ciao ni ithukire ni kumomorerwo maramomorerwo we urauga ni kuri uraria kuu ugacoka uge kuri andu aya ati 11th hour moka maguthure andu to makoma makiria kigu muno kwenda kwira andu aitu muhige muno murore nu wina inyui riu kahinda karia ga kumenya biu mutongoria uri ungihokerwo andu mutongoria uri ungihokerwo andu no ungihokerwo kurugama na kihoto kiao ni gaka no ucio uraria kwa Ruto kahinda gaka ni kuri araria ati agoka haria muico umenye ona kungigoka undu ungi no agakwendia ucio ni mundu aria metagwo wanda huhu mundu wanda na ndacia andu aya gatonyo no karigo gaigana ate itaiganagira mbeca tondu mbeca cia mundu ni nyingi marathi makagira Jumatatu makagira Wagatano makagira kiumia kiu kingi ona matikihuna icio makiambe makiumirie ito ni makirire muno no kuria marakiria no kuria mararia magacoka guka guthebera andu magoka kuherekia andu gutari kindu marite andu no meao mararia nawe no kuria uraria ucoke guka kumera ati ni maundu twakwa ndiraroraga riu ni ndoka moka ni mugatukora President Hemiri uragwetiria aroiga ndakaneana matamu ma wathani kuri andu aria aroigire matare na kioneki na mibango miega ya bururi president ni araugire wega wa mbere ni ambiriria etikira ni akuinuka hau twamwira hau ni heko Kasongo hau twi hamwe ati biu ni uramenyire ni wainuka hara tutangeiguithania nake ni ati ndakaneana na ruhiu
katiba ya Kenya gutire handu yugite ruhiru runene gutire profession thĩinĩ wa constitution ya handing over gukoragwo na kindu gitagwo assumption of office. Okay. President yoro ino kono agia uka Kasarani ri uthamaki no ukoyo gutire handu Ruto arabatarika na ona andu a Uhuru ni maugite matikanengera muici na muici ni athurirwo nake nengerwo no president wa Kenya riu ri araugire atiriri andu aya matire na mubango mubango wiho president no utaramenya mubango no wa kuinukia tondu riri andu a Kenya marauga atiriri mibango ya gucokia githomo rithondekai mibango ya gucokia thibitari rithondekai mibango ya gucokia biashara rithondekai no mibango yothe ndingihotekeka Ruto atainukite koguo ri mubango uria wi bata muno wa mbere ni uria Ruto agwikate akuinuka riu ngwire atire we Ruto andu acio roga matiri na mubango ri mubango uria andu a Kenya marenda nduri ukuinuka na mubango ucio ni ithuĩ twina guo na ni ndogoretie na ni ithuĩ turerwo ni andu a Kenya tondu andu a Kenya marauga tuinukirie mundu uyu nigetha mibango ino ingi yothe ihoteke riu Ruto akiuga tutire na mubango ri ni kumenya ataramenya mubango uria wi bata muno uria andu a Kenya marenda ri ni wa kumuinukia no we ndangiona uri mubango tondu wa kumuinukia ucio niguo andu a Kenya marenda na andu a Kenya mena trust na mundu wothe wina mubango uria William Ruto akuinuka tondu ainuka ri mibango ingi yothe ni kuruta wira mubango wa kurugamia andu kunyitwo migwate wa kurugamia njuragano mubango yo iho mubango wa gucokia githomo wiho mubango wa gucokia thibitari wiho mubango wa kuriukia biashara wiho no mibango yothe gatonjeri gutire kundu ingithie mundu atainuke koguo ri mubango ura twina guo wa mbere ni wa kumuinukia koguo ngwire William Ruto ndu atinde ukigia na wasiwasi mubango wa kuinukia wi tayari no mubango ucio gwera kwira andu a nyumba itu akirima kirima giki gitariho giki nikio gikainukia William Ruto ndu kura citu ni nyingi muno kura icio ikainukia Ruto ciege kabu kimwe koguo ni kumuthaitha fiu andu a nyumba itu angikorwo muraigua ruo ruria ndiraigua uria mundu uyu atunyaririte uria anangite maisha maitu uria tuthukirie biashara uria ciana citu ciuragitwo ndamuthaitha ndamutandukira nguo mwetikira matugayanio ni andu a Ruto na mbeca ciake ni twathira neno nyumba ndikarugama ringi kahinda ka nyumba ino kurugama ni gaka na matungi kamahitia haha twitikire kugayukana ni andu a Ruto na mbeca ciake tugayukane mundu uyu ahitukire gatagati ino nyumba ya itu mukoria kana yario kaneo tondu gutire hindi karugama ringi no nie ndina mwihoko atiriri andu aitu ni ogi muno kegwire gatonye ndirarira Kirinyaga andu gutire undu matoi ndiragwetagirwo andu a Ruto ni andu ndahe andu kwaria ndi hau ngari ni ngoria mutimia koraria na makanjira ng'ania no wa Ruto ng'ania no wa Ruto ng'ania ni kwehitha ithete Ruto ng'ania mumenyerere muno atimia agicagi ng'ania mumenyerere muno ucio ti mwega ng'ania ucio uraigua kiario uguo ucio no wa Ruto andu aya itu gutire undu matoi na mundu uri ukumaira na Ruto ni aramairite na nderite Ruto ngimwira atiriri anja gututhigitha mwira we munene tiga guthigitha nyumba ino itu ni ngoretwo siasa ni miaka 35 gutire undu itoi ngimwira no wi maundu maingi no nyumba ino ndumiui tondu nduri umwe witu andu aya ndumoi andu aya ni andu ogi na ni andu matenda gukunyariri na matiekagwo maicuru nie gatonye ndina mwihoko muthi nyumba ino itu ndikugayukana andu a Meru ni mararegire ta uni ngathie Meru thiku ithatu kuma wa gatano Juma na Kiumia ndirakeigua mundu wa Sapurano akiuga ati borithi ituhingiririe no tugathie ntwahingiririo makubanga mikore tuhure no tugathie tukapambana nayo ningathie Meru thiku ithatu andu a Meru majitite andu a Embu ni majitite Meru marauga atiriri maturaga na Gikuyu na matigatigana Embu marauga matigatigana na Gikuyu na kio Gikuyu kirauga gitingitigana na Meru ningi ndiraumira haha gatonye ndirathi gucaria makazi actually hey ndwera gote tumaga Mount Kenya na twagikuonire kuri atiriri kuri ukabani kogo atiriri gatonye andu acio bau adi uma kirima ri mendaga nyume nigetha matonye ni ndiri mundu mukigu gutiri hindi gatonye ongithie kwa neighbor kumwira uria gucokaniria mucie wake utacokaniria waku wamba ucokanirie mutimia na twana wacokaniria ri wire neighbor na were mucie waku ndurathie wega cokaniria no agikorwo waku wina ngui ndungithie gucokaniria wene ni ndekire uria mwana mugi akaga wega umaga na mucie ndambire gucokaniria mucie kodi acokaniririe mucie ri gutire mundu ungiraria nani
ku ndirathie ngamukirwo ni andu ega ni tondu ni moi mucii ni mwega na ndina hinya mucii na ni njokanirie nyumba itu riu ri maugaga ndigithiaga riu ndirari ikamba ndiramukirwo ta muthamaki ndirari gicwaini ku andu maranjira ni makazini riu ni ndirathie gucaria arata itu ni nguthie Githii ni nguthie Kakamega no ndithiaga ngacoka mucii tondu riri Gatonye ucuru kihia ri wenda guikara ukiurugaga ungiaga kuruga ni kugia makindi ndathie ngacoka mucii ndathie ngacoka mucii tondu kirima giki ri ndingika mahitia maria Uhuru wa Kenyatta ekire munene witu arekereirie riu tuguku kirima akimutigira ayuka agituhenia agitukoroga kirima giki gutiri mundu ndingitigira no nginya ndikihinge piu no nginya ndikihinge ruto ndingimwitikiria kirima giki tondu ni aguhenia andu aitu na mbeca ni akuhenia andu ta maheni riu ndathie ngacoka riu ndoka ndiratonya haha Githunguri ndiratonya hau Banana ndiratonya hau Rwaka ndirari haha Dagoreti ndiratonya haria Thigio ndiratonya haria Kimende uguo mwanake wi haha wa Gikuyu ri erite Ruto ati ndigatonya Kiambu ati ndakanjitikiria ni agucaria mungiki mangireirie gutonya Kiambu riu ndirari Kiambu yo Kiambu no gwakwa na ndi mu Kenya na no nyende agiririe ko ni mundu rume gutiri handu itagutonya acio ni andu akwa ni andu a nyumba yakwa ni andu manyendete gutiri handu itagutonya kirima giki Gatonye no nginya ndikihinge nigetha giikare kiri kindu kimwe na mundu wothe ukwenda kwaria na kirima giki oke twarie nake nigetha tuiguithanie no gutiri hindi tugetikiria mundu eke ora twekire ati athiage mucii wa mundu muthuri mwene atari kuo aragie na mutimia wake na ciana nduri mukoro bedroom waku macio mahitia ni mundirenda kurunga ndina gitio kinene muno kwi Uhuru wa Kenyatta kinene muno tondu akiri president ari na wira muingi no riu ni nani ndina jukumu ya kuhakikisha ati kirima giki gitu gitikurangarango gitigutwika gitumiro kia maheni gitigutwika gitumiro gia guka kugayania andu kirima giki hinya wakio ni urume wakio na no nginya ngitire urume ucio riu ri andu acio maugaga ndiumaga kirima tondu mamenya gora ndireka Ruto ti mundu mukigu ni amenya gora ndireka ni amenya ndiramba gucukaniria kirima giki giothe kiarie kindu kimwe tondu niwe kirima giki kindu kimwe kina hinya muingi muno riu kirima ni njokanirie giothe riu ni ndiraumagara no na ndaumagara ri no nginya ngacoka gikata ngagiuka kurora mutimia tondu ndirathire ri ena irio ciana ri ni ithiete cukuru mucii wakwa ni ndiracokirwo na thutha itari kuo kati guo Gatonye niguo mundu ekaga ono githiaga na twarutaga wira ri wika Kakamega ri waikaikara to nginya weekend ugayuka mucii ukirora mutimia na twana mahiana atia ndwahota guka mucii waku kwa nene kwagire muthuri ungi uri ona kubu giciria ni wira uraruta koguo ndimere atiriri acio maugaga ati ndindaga ngicoka kirima ri mukuigua uguo kirima ndikauma tondu ni ri ndi wa kirima ni kuonjiarirwo ni ngucaria arata ndacaria arata ngacoka mucii ngathiururuka ngacoka mucii ngathie kuria ndatinda ngacoka mucii tondu Gatonye na eri ikwanyu ti Gikuyu oka wira Kameme ri waino inuka ko omaka kiinuka riu ri no iruno mundu gacoka inuka andu aya niki majuragia ni majuragia kidainuka mendaga ngeinuke kwene kaundu gaka gakazi ni no karehete thina hanini tondu ni ndaigua gukirwo riu ni kugayania uragayania riu ni ukabira riu watwara gikiro kingi ukabira uri ku Gatonye Ruto ri atio turarehe kiria Bantu Alliance ekegurie Gatonye ngiuga andu macokanire ri icio ni ukabira maraugaga njikaraga kirima mundu ni mukabira aikaraga kirima ndathiaga kundu kungi haya ndathie rauga kasi ni ukai tucire ri ningi ndahitia riu ri andu acio ndira mwikasi ni marauga hitwe kasi ni ndirathi kwi miji kenda mwikasi ni riu ri maugaga ndi mukabira ndera ikaba ukai tunyitane ndera miji kenda ukai tunyitane ndera Githii ukai tunyitane Baruya ukai tunyitane ni ukabira uri kucio Gatonye si Ruto ni kumakaramaka ndarakoma ndaiguire nginya kiari horo wa makazini tondu we hari we ri unyitaniri wa bururi ni andu makimuhurira irebe makimugocaga makimuturageria maru uyo ni yetaga unity ya bururi mundu ungi wothe anyitana no ngiri akauga no ukabira ria twari wa Munyoro na Matiangi na Kalonzo na Wamalwa na Muturi na Linturi augire ucio no ukabira twari hau ndurire ithagatu
we anyitana na Raila ndurire igire Kalenjin na Jaruo ri akauga ne Kenya rekate iranyitana ithuĩ twanyitana ndurire ithathatu ri akauga ne gukabira mundu uyu nugutukua tukuite wana hari vocabulary ya William Ruto ri unyitanĩri wa bũrũri ri ni andu kumuma thutha na kumugoca na kumuinira na kumuhaka maguru maguta ucio niguo unyitanĩri wa bũrũri wa mukararia ri wi mukabira ni andu uragaya riu ri kuga makasi ni mamenyane ri na mendane ri ni gukabira ri kugatonye tunginyitana na githiri tunyitane na Baruhia ri tunyitane na Ikamba ri tunyitane na Mijikenda tunyitane na Maathai ri na andu akirima ri nduriri mugwanja kenda ri nake Ruto anyitanie Kalenjin na Jaruo ri kabira igiri ri ni ari kumena ukabira niguo ya menaguo tondu metikitie atiriri rikari wa Gachagua gutire handu hangi angeiguo tiga kirima riria maronirwo ya ndamukirwo ni Ikamba riria maronirwo ya ndamukirwo ni Mijikenda marahamaka na githii njetereirwo uguo kwa Baruhia njetereirwo uguo tariu kwa Baruhia ndaugite ni nguthie waititwo thigari makiri ya 300 cihure tondu Ruto nangienda nyumagare nja ya kirima angienda njikare thiurukage o haha no nani no nguthie tondu gutire mundu gakua keri na gutire mundu wakwa kuma rucini nginya hwaini mundu akuaga o rimwe gatonye na nie ngiciarwo ndakorire guoya uthirite kwendio ndiakorire no mutigarite ono konde ndakugura gutiari guoya wa kugura uguo chugi atiriri so ni campaign mwambikite tondu ni twambike campaign he watho rarutirwo wa kuga ari campaign citifati riu ri Ruto ngari iguru na thitwe ngari iguru kwa yange kwa ngari iguru tuko tutari ngari iguru na kekere campaign areka ndeto ici ciothe marathiruka gucia empowerment ni campaign ithuĩ gutire wĩra ũngĩ twĩna guo wa kũingata Ruto ithuĩ tũtirĩ thirikari na tige kuga atĩ twambe tũrute development ĩrĩkũ ithuĩ tũtirĩ thirikari no thirikari-inĩ we nĩ yake barabara nĩ arehe maĩ nĩ yake macukuru ũcio nĩ wĩra wake wĩra witũ nĩ wa kũmũingata gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra wake na ndagatũbangĩre wĩra witũ atĩ ũrĩa tũkũruta ũngĩkĩbangĩra mũndũ wĩra wake atĩa kwanza angĩkorwo ndũkũingata ũrenda gũkũingata kaĩ ũngĩtwĩra tũgũkũingata atĩ atwĩre ya gũtũhe formula tũkũmũingata hapana na nĩ tũkũmũtindĩkana bado tondu riu gatonye na ithuĩ andũ a Kenya haria makinyite ri ciana citũ ikiuraga guo muthenya ri tungiaga gukorwo campaign ni ya kumuingata tukorwo tugikate cukuru itakuruta wira ciana cie mucii ri tungikorwo tutari campaign ni ya kumuingata tukorwo tugikate thibitari itakuruta wira gatonye ri tungiaga gukorwo campaign ni ya kumuingata tukorwo tugikate bururi ni guthira urathira uburetwo wothe ugathira mbeca ni kuiyura iyo no nginya tukorwo twi wira-ini wa kuingata mundu uyu tondu wira ucio niguo wira uria very urgent thiini wa Kenya gutiri wira ungi urgent thiini wa Kenya most urgent task haria atongoria Kenya ni uria William Ruto akoinuka tondu wa kuinuka bururi ni uguthira hindi iyo ukoretwo ukiumagana ni gukoretwo na micemanio wa gweta ya empowerment ni koretwo gĩgĩkwo Mount Kenya na gũgakĩrehwo nyamĩkwa ĩkĩrĩ na tũindo ndukwona na andũ aitũ ndona makiumĩra mĩcemanio ĩno ndukwona ũgĩthiĩ ndamerire maumĩre yes no nĩ ndamerire maumĩre tondũ rĩrĩa ndakĩiguire kwĩna mbeca rĩ ngĩkiuga ndikwenda kũnũha andũ aitũ magĩthiĩ makĩoe to mbeca ona irio rĩu nĩho rĩu ũhoro wĩ gatonye nĩ tũraconoka mũno nĩ atongoria aitũ aya a kĩrĩma tondu Ruto ni amakuire hakiri ciao ciothe manengerie Ruto no makuagira ndiraugire uguo marauga ni ndamaruma nguria atiri gatonye ni uronire kuria Kapsaret Usiani Gishu andu a Ruto ri empowerment yao ri matatu ya Nissan imwe ikahewa anake 10 manyitane mathie wira nduthi imwe ikahewa anake 3 mathie wira posho mill ikanengerwa atimia ri mathie wira Powerso mwanake akanengerwa athie wira na mwandu akirima magetwo ni Ruto makerwe kai uguo ai boco mutwarire andu anyu boco noe mutwarire andu anyu ni gutunyarara na gutwagira gitio na ni gucokeria wa Kirumba ngatho muno tondu ni uhoro cio ni autenderie na njira njega muno wa Kirumba akiuga kuria Nissan ikiruruma ri nduthi ikiruruma ri Powerso ikiruruma ri posho mill ikiruruma ri na mwandu aitu a nyumba itu no ndairaruruma ni kuria boco itari hiu wa Kirumba gucokeria ngatho mwana witu na ndiraigura ni marajirie gugutisha magigutwaraga kuria kwa media council ati uvutwo wira nigetha mwana ucio witu akiinukia kindu gia kuria ndimere matigane na wa
wakirumba ni ngatha itu ya ruriri na ni tumwendete na wakirumba uthi na mbere hari uri kurutira andu itu wira na kumahe ndeto ciama nguria atiri Gatonye ndari rari Ruto ciana ciao ri cia kabira ya keri aratwara jeshi agatwara thigari cia jera agatwara KWS agatwara NYS iria ingĩ iratwarwo Australia na Germany Mheshimiwa wararire erwo nĩ ndĩroka kanengerwo ngiri magana matano nĩ Ruto akerwo caria nake maige mahiga rigiji ndakahĩtũke makaheo mũndũ ciringi magana matano marĩkia wĩra magathi kũnyua njohi ngiuga hecimu ya itu mena ũrimũ ngĩrwo nĩ ndarumana tondũ rĩrĩ Gatonye mũndũ ũyũ gwĩtwo Ruto rĩ andũ a kabira yake aramatwara jeshi akamathondekera mũtũrĩre wao maisha mao aramatwara KWS aramatwara KRA we Mũgĩkũyũ rĩ ũkanengerwo mbeca uhe ciana cianyu igaikie mahiga icoka ikanyua njohi icio nĩ ũrimũ na atongoria nĩ matuconorete mũno na magatũma Ruto atwagire gĩtĩo na atũhũthie mũno tondu nĩ aramahũthĩra na njĩra njũru mũno mũthenya ũcio ndĩrarĩ Kamwangire mũjumbe wa kũu wa Gatundu North rĩ nĩ ahete anake mbeca matũikirie mahiga rĩrĩa ndĩrarĩ Thĩka rĩ mũjumbe wa kũu rĩ nĩ ahete anake matũikirie mahiga rĩu rĩ ajumbe aitũ rĩ magĩraga mbeca kwa Ruto manengere anake aitũ maikiria atongoria ao mahiga nake Ruto anake ake rĩ akamatwara jeshi akamatwara borithi akamatwara KWS mundu ũyũ nĩ atũhũthĩtie mũno na agatwagira gĩtĩo na agatunyarara na nĩ atongoria matumĩte rũu atunyarare aya itu aya mathurĩtwo na nĩkĩo ndĩrera andũ a nyũmba itũ nyoka tukora hamwe na matumbĩ tondu nyoka no ngiũraga ũtige matumbĩ no gũkũgĩa tũcoka tũngĩ tũke tũkũrĩe andũ aya othe maconorithĩtie nyũmba itũ kwa Ruto aya mathiĩte makendia rũrĩrĩ makahang'ĩra nda ciao atĩ maragĩra mbeca kwa Ruto makarĩa magoka gũtũtahĩkĩra na gũtũherekia andũ acio no nginya andũ aitũ mamenye ũrĩa magwĩka nao nĩgetha mũthenya ũngĩ nyũmba ĩno itũ ĩkaheo gĩtĩo ndĩrakwĩra tũthekagĩrĩrwo Ruto na andũ ake makĩnyua nyamũ ĩretagwo mũciki iria manyua rĩtagwo mũciki nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩrio andũ rĩa kĩgu makerwo thiĩ mũingate mũndũ wanyu deputy president makaingata oyai noe mũtwarĩre andũ anyu magatwara oyai mbeca mũheana kenyu maikie mahiga magathi magekate Ruto atunyararĩte atwagĩire gĩtĩo na heshimiwa aya maceraga nake nĩo matumĩte Ruto atwagĩire gĩtĩo na niĩ nĩkĩo niĩ anyingatire tondũ nĩ ndamũkanagia ngĩmũkania mũno kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo na kũherithia andũ aitũ na kũmanyarana na kũmabuta wĩra na niĩ nĩkĩo twaremanirwo nake agĩta njaguti ici ciake akĩmera mũndũ ũyũ ngũkĩmũingatei ndeherai mũndũ wa ESA akĩreherwo mũndũ wa ESA kuma ndauma njohi Gatonye ĩrĩa ndaninĩte na ndaninĩte njohi tondũ nĩ yaninaga ciana citũ nĩ yacokire gũtirĩ mũndũ ũngĩaria mbeca ndekĩrĩte cia kahũa ciringi bilioni 7 nĩ ciagire rĩu marekĩrire bilioni 2 gũtirĩ mũndũ wa kwarĩria andũ aitũ ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga iria rĩtagwo Kĩrĩma Slopes rĩrendagio kũrĩa New KCC Ruto nĩ ararũgamirie rĩrĩa itũ rĩkanyuo nĩ ngui gũtirĩ mũndũ wa kwarĩria andũ aitũ nyũmba ĩno itũ ĩrĩ ũtheri njaga Ruto no gũtunina aratunina no gũtunyarira aratunyarira andũ arĩa aitũ twaheire wĩra no rũhĩ maramũhũrĩra makĩmũgocaga makĩmwĩtaga mũgathe makĩmwĩtaga igwe rĩrĩa arari na nyũmba yao rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ so ũngĩra andũ aitũ ũhoro wa mboco ici ciarehwo rĩu mbeca ndamerete moe marĩre buroti mboco nĩ matigane nacio tondũ ndĩraigua nginya athuri nĩ irarehe gathĩna nĩ irarenga mwaki ndikiũĩ nĩguo ndĩraiguire atumia makiuga na kũu ndĩrarĩ Laikipia kiuga athuri yaku marĩa mboco rĩ mwaki nĩ ũrenga mwaki nĩ ũrarenga ndĩracuo maitire yũria mwaki rĩu rĩ atĩrĩrĩ no ici mũtikarĩ mboco ici mũtikarĩ tondũ ndũngĩmenya Ruto aratũbangĩra atĩa tokorwo hihi nĩ rũrĩrĩ rũrenda kũninwo na mboco ici tokorwo hihi athuri aya marĩa mboco ici matikage ciana niĩ Ruto nĩ mwĩtigĩrĩte mũno rĩu na ũruwe na nyũmba itũ niĩ ndĩna guoya ndĩna haho atĩ nyũmba ĩno itũ matwahota kũninwo niĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ matikarĩa irio rĩngĩ cia kũrehwo nĩ Ruto tondũ ndũĩ angĩkorwo ciana ici arendaga gũcienina na njohi rĩ ona itirathira rĩ tokorwo hihi mboco ici nĩ nyamũ cia kũgiria tũgĩe ciana rĩu waigua mwaki nĩ wanjirie kũrenga you never know nĩtwĩmenyerere mũno andũ acio nĩ merwo matigatũrehere mboco rĩngĩ mũndũ okorwo nĩ akwenda empowerment arehere Larry Kapseret arehe Nissan 20 acirũgamia hau
arehe nduthi 300 arugamie hau arehe pawaso arugamie hau arehe matambi ma mai arugamie hau ici ingĩ cia noe cioka mutikoe noe na mutikoe mboco muke andake mathii maihũre kĩwanja korwo nĩ 10,000 mutharane mbeca icio ciothe muinuke mbeca oyai muinuke nacio na mutikatware mbeca icio mĩciĩ buroti. Okay, ketutithia nini nĩ tũgũtithia o rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya mwanyerera gũkinyĩra 1 kuma mũciĩ wa Karen twĩna mĩario na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tũgũcoka thutha wa o ndagĩka itarĩ haraya. TV. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 buroti cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Woza moka laiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kede cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Gang. Naguo wa gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha niho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwainĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia.
nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩa ya mwanya tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Karen gũkũ nĩkuo tũkĩte gũkorwo na mĩario na second deputy president wa bũrũri wa Kenya Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na tũtanathi na mbere ngenda kwamba gũkũrana message nyingĩ tũtingĩhota gũthoma ciothe no nĩ tũramũkĩra message kĩhĩri tũgacokia ngatho mũno Ithua Koine wa Kamacharia thengio roiga Jorie Mheshimiwa marebanga atĩa nĩ ũndũ wa gwetha gĩturwa kĩa gavana Nairobi ngwĩciria kĩũria kĩu no arĩ twĩra he mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnjwa Kĩndagĩca kwa Santa mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Thika Kĩandutu aroiga ĩra Mheshimiwa nĩ tũramũnyita mbaru na arĩũka gũtũcerera Kĩandutu. Thank you so much. John Meano ona nĩ tũrakuona mũno hena mũndũ wĩtagwo Irũngũ wa Kogĩ Kariũki ka nyũmba kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu Njoroge wa Trocadero aratũthikĩrĩria arĩ o kũrĩa mwena wa Eldoret Spear wa taxi kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩkĩria ndũmĩrĩri na tũgacokia ngatho. CPA Mũcwe James Mũrage asante sana Karaja Jose na andũ angĩ kuma kũrĩa Nyeri Radio wa Maathai acio no amwe aingĩ arĩa marathi na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri. Tũgĩcoka mĩario-inĩ Your Excellency ndĩra tũrĩkĩre twena ya mboco na maũndũ maya ma empowerment ĩno tiyo mwetaga bottom up bottom up rutu atwĩrĩte tondũ gũtũrerwo actually iretwo bottom up empowerment maheni gatonye bottom up rutu atwĩrĩte tũkamwĩtĩkia tondũ karĩ kaũndũ kega ndũ mũndũ nyendete kaũndũ kega atĩ akũruta mũndũ thĩ amũrehe igũrũ atĩ mũndũ uma nduthi-inĩ athiĩ center-inĩ auma center-inĩ athiĩ box-inĩ auma box-i athiĩ bathi-inĩ aume hoka athiĩ kioski aume kioski athiĩ duka aume duka athiĩ mini supermarket athiĩ supermarket na ndeto icio igaci njega mũno ndeto icio ciothe ciarĩ cia maheni tondũ rĩrĩa arehire hustler fund rĩ yacokire ĩkorwo nĩ ciringi 500 gũtirĩ biacara ũngĩanjirie na ciringi 500 gatonya koguo ndeto icio nĩ cia maheni nĩ cia kũgeria kũhenia andũ tondũ mama mboga nĩ ariganĩire mũndũ wa nduthi nĩ ariganĩire rĩu rĩrĩa arutwo aramenyire andũ nĩ matiganire nake nĩ mamũrega rĩ arerwo nĩ icũngwa na mũndũ ũcio wĩtagwo Soprano tũnengere mbeca tũkahenia andũ aya tũkahenia mama mboga tũkahenie mũndũ wa nduthi nĩ maheni matheri marehetwo no andũ aitũ nĩ moĩ nĩ maheni by the way kĩrĩa kĩrarakaria andũ nĩ mboco tondũ rĩrĩ aikorwo biũ mũndũ nĩ arenda gũtũteithia rĩ ndaheane bataraitha andũ mahande mboco uhande ruskoko uhande mboco ĩrĩa ũkwenda nĩ atũhe bataraitha you know okorwo biũ nĩ marenda gũteithia rĩ ureherwo mbegũ na ureherwo batara handũ wa kũheo mboco cia mũthenya ũmwe ndeto icio ciothe nĩ cia maheni na nĩ Ruto maikarĩte thĩ na mwanake ũyũ wa Gĩkũyũ na Soprano makĩbanga makĩmwitia budget ya ciringi milioni 10 every constituency thĩinĩ wa Kĩrĩma makĩmwĩra mũnene nĩ tũĩ Kĩrĩma nĩ gĩthũkĩte tũhe chance tũcoke Kĩrĩma ũtũnengere mbeca tũcoke kuo marĩ na mũcemanio twakĩmera Kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩthũkĩte mwanjĩrire Gachagua aingatwo rĩ no ciumia ithatũ ariganĩre rĩu rĩ mũndũ ũyũ atuĩkire Kĩrĩma nĩ athũkirie kũndũ kũrĩa gũtirĩ mũndũ enda kũnyona ndĩrarĩ kuona ciringi bilioni 1 gũtirĩ kĩndũ kĩracenjia rĩu niĩ Kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩnogirie mũrenda njĩke atĩa makĩmwĩra ĩ mũnene tũhe mĩeri 2 tũhe mĩeri 2 no tũnengere mbeca o ciringi milioni 10 every constituency tũthiĩ tũkaria na andũ aya tũkahenia andũ aya ndeto icio ciothe nĩ cia maheni tondũ Ruto no okĩte agatũhenia ũhoro wa mama mboga na ũhoro wa boda boda gũtirĩ mũndũ tũĩ ndeto icio nĩ cia maheni so ũrĩa ũraiga Your Excellency nĩ ta manifesto ĩrĩa mwalonchire ya kĩama kĩa UDA ona yo ũraiga yarĩ nĩ yarĩ ya maheni ndĩrakwĩra atĩ gatonye mũndũ ũyũ rĩ twaria ũhoro wa marĩ he maheni ndioi haya mũndũ agũkũhenia akũrorete ũguo na nĩ ũkũmwĩtĩkia matondu nĩ ndeto njega rũrĩmĩ rwega mũno no rĩu with time nĩ twamenyire ndeto icio nĩ cia maheni ndeto icio ciothe ona manifesto yothe hatirĩ na itanya nginya kwenda gũkinyanĩria ona mwabangire bũrũri ũyũ
mundu wendaga tumunengere ruhiu oke anyarire nyumba itu naruo icio niguo wari murotoka wa mbere to ni atuthuire muno na tutiamenyete uguo na ndu tungiyuririe uria twikite hau mbere no tutieciririe ni ndu wa rurimi rwega wira wake wa mbere ni kurina nyumba ino itu his first agenda namba 2 ni gwitongia na kubora bururi na ndu areka na nikio no nginya tumuhingiririe tondu angicoka ri ni tuona uru. Okay, tereke tuthie kaundu kagwetetwo turi o ndeto-ini ino ni wari uhoro wa MPs na ni wagweta MPs maraigaga ni uramariria uru ati matikinyaneire quality ya leaders a gicigo kia Mount Kenya na ni tuguka ndeto ya aini president erega kugweta akiuga kiugo kiregiria no igiria ati wipete ati no warwaga na andu matari ya gikiro giaku MPs a gicigo kia Mount Kenya aya uroiga matakinyaneire we mwenyewe mheshimiwa niwe wamekeire campaign so not tuge we sincere andu aria wekire campaign ru ukakuga ru ningi tutika matindirire kwira gwatiriri wa maitho tu wa ruthiomi. Okay, na wainaga reragira nie ndari na ngoro njega ngikira andu ya campaign na ndamekire mari othe no hari atu ocekeire hari andu ta 10 andu abata ti othe oru nie ndio yate andu aya ndaci yao nicio maigite mbere tondu ukirore atiriri maraheo mbeca ni ruto kwendia nyumba yao kuhatiriria andu ao no ti othe tondu ngirora ri seneta wa Nyandarua gwitwo Methuri ni mundu abata Karungo wa Thang'wari ni mundu abata mundu gwitwo Murango ri kuria Kirinyaga ni mundu abata mundu gwitwo Nyuturi ni mundu abata mwanake gwitwo Mukunji wa Embu ni mundu abata kaindi tukagwitwo Gaceri ni kaindi tukabata Wanjiku wa Muheari ni mundu abata mundu gwitwo Koimburi ni mundu abata nwanyita mundu gwitwo Kagucia ni mundu abata kairitu mundu ri haha gwitwo Munyoro haha Kigumo wakora ni mundu abata mwanake gwitwo Muriu ni mundu abata ti othe ndekeire campaign mendirie nyumba yao. Okay, no aria ingiri majority ri 80% ni andu akuhangira nda ciao makiru ni andu mutikahitukie finance bill ni gutuhatiriria makiru ni tutu imuhitukie makiuga yesa makiru ni tutu tijega makiuga yesa makiru adani tijega makiuga ni njega ruto gatijega makauga tijega hakiri ciao matigire makinengera ruto makuire na ni ndiraruma mundu ndirari ura kuhiana gatonye tondu riri andu maguthurite mangwira ndukahitukie finance bill ri uthi uhitukie ri mundu ndakwira uhitukie no gukuire hakiri makirwo acagua ri ni twamuthurie mutikamuingate makirwo ni ruto thii muingate mutimio mwe wana ikuru senator ni othio okete inoro akiuria atiri acagua muingatire niki ekite ni ona dio ene ruto wajirire can you imagine mundu muthuri uthuritwo ni andu riu ringiuga ni matigire hakiri ciao makinengera ruto nie ndirumanite njariti ura kuhiana na niguo andu othe marekate niguo andu othe marauga riu ndirauga atiriri tutiguthura tugege ringi. Okay, na riu nie ndi mutongoria ri ina responsibility ya kwira andu no nio magatua ngera andu aitu atiriri tutikana thure mundu tondu ni agurira atumia hema kana thuria wagurira atumia thuria ri matikohoere Ngai akurathime uhoro cio thirire hau ni tucaria tongoria mena ikiro cio tongoria professionals andu mangitongoria. Okay, guthura mundu tondu wa single mother ri tutire na uru na single mothers tumendete muno ni andu aitu no yo tu qualification yo tongoria no call wa single mother na we na qualification but that's not the only qualification. Okay, Kawanjiku Kawangui wa Makeki wa Matinga wa Mathuburia wa Ndui handu hau ni gatureheire thina ta nyumba ati mundu wetanagio na kindu riu no nginya tuthuthuria andu aya wega. Okay, tutikana thure tugege ringi andu mathiaga bunge ndari ugo ndu kuma riria athurirwo no kuga vote yes na ni uria ni Ruto ona ndoi niki kirathie na mbere no igwire finance bill makiuga matiathomete ndaigwire meru ni Ruto mahitukie makikate makihitukia riu nie ndirauga ati nie ndina mahitia maingi muno ta njohi ya mutu na thiete ngicungaga muhera gatonya na no ngwenda kuoya mweke uyu ringi he nyumba itu njuge sore njuge nie ni njugite muhera na ngaigua njonokete na ngoro yakwa ikainama ni ona ndirathie nginya Karatina
kuma ndaumaira nĩ gũconoka ndona tondu ndiũĩ ndingĩra andũ atĩa tondũ nĩ ndarehire Ruto kũu ngĩmera ũrĩa mũndũ mwega no ngiuga njamba nĩ ĩno yendagia ngũkũ ĩno ĩhinyĩrĩirio niĩ ndarutire wĩra mũingĩ mũno kũiguithia andũ aitũ mathure Ruto niĩ ndĩmagwo nginya nĩ gũthiĩ mũciĩ kũrora atimia ũguo maitho ngaconoka tondũ ndiũĩ ngũmera atĩa tũgege tũingĩ twathurirwo nĩ ndatwendirie niĩ mwene rĩu niĩ rĩ njĩrĩte andũ aitũ atĩrĩrĩ manjohere mandekere nĩ ndekire mahĩtia gwĩka mahĩtia ti ũru nĩ gũcokera mahĩtia makwa niĩ nĩ ndĩmoĩ Ngai andeithia na andũ manjĩtĩkĩrie nĩ ngũrũnga arĩa Ngai akũhotithia twĩ hamwe na mũingĩ kũrĩa mamaraiga ndũngĩũra hĩndĩ ya magetha tondũ rĩu kĩrĩa methagĩra thirikari nĩkĩo gĩtũmĩte maikare kũu methe mboco marehe magetha nĩ mboco gatonya cia kũrumia ndũnda macio rĩu magetha rĩu kwarutwo tige mboco nĩkĩo gĩkuo bara ciothe nĩ ciarũgamire maĩ matiĩkĩragwo thitima gũtirĩ no ũici mũtheri kwarutwo gũtigarĩte ũici na mboco na noe rĩu rĩ magetha maya marerwo nĩ ma mboco niĩ angĩkorwo macio nĩmo ndatigire rĩ nĩ sawa ningĩ rĩ gatonye rĩ niĩ ona tigũtiga ndagĩtigire ndaingatirwo nĩ kwaria ndeto cia ma ngiuga andũ aitũ matikamomorerwo nyũmba gũkũ Nairobi ngiuga andũ aitũ matikaingatwo marigiti ngiuga ciana cia Gen-Z itikoragwo ngĩra Ruto ndũkagayanie kĩrĩma macio nĩmo maũndũ marĩa twahĩtanĩirie Ruto akĩnyingata na nĩekire wega by the way ndona ndĩreyũria atĩrĩrĩ ndĩrona atimia angĩ marokĩte kũnyona hau gĩcagi arata akwa rĩu deputy president witũ tũgatũrĩraga ũrĩa waingatirwo nĩwe twĩhokete rĩu tũgĩconoka ngĩmoria rĩu rĩ korwo ndaikarire wĩra-inĩ ũyũ rĩ mbara ĩno twarahũrwo nĩ andũ a Kenya tũngĩrahũrwo nake inyuĩ no mwende makĩnjĩra bana Ngai nĩ wa magegania niĩ nĩ Ngai watharire kwĩ Ruto tondũ Ngai nĩ ehereire Ruto no ngĩrora maũndũ make mathiĩte nĩ ũndũ wa thakame ya ciana maũndũ make mathiĩte magĩthũkaga ko mũthĩ ũyũ ngoragwo ndĩ deputy wake rĩ tũngĩraikara nake tondũ maũndũ macio areka ndingĩtĩkĩra ona gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka tũngĩkoragwo mbara tondũ maũndũ macio areka makũraga ciana ndingĩmwĩtĩkĩria maũndũ macio areka makũbora bũrũri ndingĩmwĩtĩkĩria koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ twomanire na Ruto akĩingatwo niĩ ndigakorwo ho niĩ ngakorwo mwena ũngĩ wa kũmũingata namba igĩrĩ niĩ ona ndĩna thayũ ona ũngĩndora mwĩrĩ nĩ mwega niĩ ngomaga rĩu ngarĩkia ndĩna thayũ mũingĩ mũno ngacoka niĩ ndĩna favor ya Ngai Kĩmani wa Icũng'wa merĩte Ruto atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ twamũingata rĩ atarĩ gĩtĩ-inĩ hatirĩ mũndũ Mũgĩkũyũ ndarĩ na bata na mũndũ bata na gĩtĩ provided gĩtĩ gĩkĩ gĩkĩrĩma rĩ thutha wa mweri mũndũ ndũkamũigua rĩngĩ nĩ athira rĩu rĩ Rigathi wa Gachagua weragwo nĩ athira rĩ mĩcemanio yothe ya Kenya nĩwe waragĩrĩrio Ruto mũnini wake ma MP andũ a ODM no Rigathi wa Gachagua waragĩrĩrio tondũ nake Rigathi wa Gachagua ena favor ya Ngai andũ makĩmwĩtĩkĩra andũ makĩmũiyũkia andũ nĩ maramwenda andũ nĩ maramuma thutha rĩu niĩ ona support ĩrĩa ndĩnayo rĩ ĩkĩrĩ maita 10 marĩa ndarĩ nayo ndĩ deputy president niĩ kĩũteti rĩ kĩmũciaca rĩ ndĩhega gũkĩra harĩa ndarĩ gatonye tondũ mũteti nĩ andũ ũtiga ũhoro wa gũthiĩ na ndege na thigari gũkuma thutha icio itirĩ meaning harĩ ũteti wa Kenya hinya wa mũndũ nĩ andũ arĩa makumĩte thutha niĩ hinya ũrĩa ndĩ naguo tiguo ndarĩ naguo ndĩ deputy president ndĩna hinya mũingĩ rĩu tondũ andũ nĩ maranyenda andũ nĩ maranjiũkia andũ nĩ marathikĩrĩria I am better off than I was as deputy president. Tareke tũke aini tondũ nĩ ndaiguire hĩndĩ ĩrĩa mathire kũrĩa kuona deputy president na nĩ mathire nginya gwa president hĩndĩ ĩyo mathire kuona deputy president nĩ werirwo nĩ wamokĩrĩra nĩ wamathinĩkania nĩ waiga nyĩmbo ciao itigathikĩrĩrio yet mwena ũngĩ nĩ waigĩte andũ moe kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩoneka niĩ ona ndirĩ na ũru gatonye wĩra ũrĩa ndĩ naguo nĩ kũrira nyũmba ĩno itũ na kũmĩgitĩra na ndona ũgwati hĩndĩ ciothe ngamĩra hena ũgwati aini acio metwo rĩ ndikĩrĩ na andũ kũu thĩinĩ thirikari ĩno gũtirĩ handũ itarĩ mũndũ gatonye nginya kwa Ruto thĩinĩ marĩa maraire makĩario gwake ũmũthĩ ndĩ na riboti o kũu thĩinĩ aini acio metĩtwo mabangĩtwo moke mahenie andũ a kĩrĩma na no nginya ndingĩerire andũ aitũ mũtigetĩkĩre moke mamũhenie tondũ Ruto nĩ akinyĩte mũico abunge ake gũtirĩ mũndũ mangĩhota kũhe ũhoro aigue Mr. Esa gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona gũtirĩ mũndũ mũthikagĩrĩria Ruto we mwene gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona rĩu gũkĩbangwo aini macario maheo mbeca matũmwo atĩ moke mere maheni andũ SHA nĩ ĩraruta wĩra atĩ moke mauge barabara cia mau nĩ irakwo atĩ moke mauge gĩthomo nĩ kĩrathiĩ wega rĩu niĩ nani ndĩ mũtongoria rĩ no nginya njĩre andũ akwa atĩrĩrĩ haha hena ũgwati no nĩguo Ruto atũbangĩire
na wira wa mutongoria ne gucanura andu ake na kumera uria kuiana tondu andu ringi no mage kumenya riu riria ndamenyire mubango uria wabangirwo ri aini acio mabangitwo maheo makaravani majie guthiuruka makihenagia andu makimeraga canira aruta wira makimeraga bara ni irako makimeraga uria arutwo ari mwega uria agirwa ati kumi bila break na wana tocio riria ndakimenyire uguo ri no nginya ngiri andu aiture kuhiana nguria atiri Gatonya aini acio ri mahirwo mundu ciringi 50 mendie ruriri makunyanire andu ao aini acio ari ngiri marihagwo ciringi 100 Friday 40 Saturday 50 Sunday icio ngiringana ni 230 o kiumia ungihura maita na ciubia inyari mathukumaga 800 riu uyo watiga ciringi 800 irio thukumaga na andu aya ri makurihaga ri nio mahinyiririo ni ruto we wathie kwa ruto wagira mbeca wahurwo mbica nake akwira uke uhenie andu aria uhinyiriirie andu aya ri maira buini ni ura mena stress ni kuhinyiririo ni ruto na guthukia biashara ciao we maroka guguthikiriria umainire umarute stress riu mundu uri umahinyiriirie uri utumite magie stress ri niwe mwenake niki andu aitu ni marakara na niona ti ni ona andu tayari ona itaritie ri andu ni maugite ini acio matingucoka guthikiriria nyimbo ciao ninge nguria atiriri shari ni ukunindi muini akwire kana iraruta wira ukunindi uguthie thibitari wone kana ukurihirwo kana ukurihirwo barabara cia mau kuria Murang'a na Nyandarua ri ni ukunindi muini akwire kana ni njake kati njake ukunindi uguthie wone na maitho economy kana ri ega kati riega ri indo ciina goro kaitire na goro ni ukunindi muini akwire gwenda kwira ini aitu atiriri matige gukoroka tondu aini acio ti athini kuwa kwa Yesa mahirwo 50 kwa Ruto mahirwo 80 mbeca icio ni withukumagira we mwene gutari mundu rakuhe niki kiratuma we uthie kwi mundu uri uhinyiriirie andu anyu aria magwakite magagutua mundu aria maguthikagiriria aria winagira mundu uria umahinyiriirie no uri utumite makoro mena stress nigetha we ukio marute stress niwe murathie gucira nake ukoyaga mbeca ciake na ini acio matikanjiri ati marathie guciria gia kuria acio ti athini ni gukoroka makorokete na niki orona makirwo ni andu atiriri hendironire Murang'a actually ne ndaigue makiuga ni undu wa miario yaku no makoro me ugwati ni takaundu kau ka Murang'a ni ti miario yakwa ni mitugo yao muthungu wa mundu ri niwe wathaga muthungu aini aya ri matuikite njorua na makagia na igweta ni undu wa andu aria mainagira andu acio makuinagira ni mwanene yaku na nio makwathaga mangikwira matikwenda ndeto cia Ruto ri na Soprano ri ndutigana nake kana ugithio cugo yu kainage kuo kana uthie kwa Soprano ukamuinagire utige guka kuri andu mari tondu riri andu aya nio makwandikite Gatonye andu aya nio makuheaga gia kuria marakwira atiriri mundu ucio muracira nake ri no uratuhinyiriria ni utumite tugie na stress we uko turute stress ira twikiritwo ni mundu ucio ungicoka ukorwo mundu ucio mekirite stress niwe muracira nake ate kwa uguo njire ni atware ni ndi na uru nao na ni ciana ciakwa na ona ta Samido ni ndamwicire na Samido ri atwaritwo gwa Soprano kia hinya tondu mu borithi akirwo waga guthie gwa Soprano we ni ukubutwo agithie no makuathie kirabu kina haha kari akirwo ni anduga one time tondu akiri mwathiki agiathikira andu aria mamwandiki Samido aracokire aratwarwo Baragoi na mubango uria urari ho ri Baragoi tondu thigari ni ciuragagwo ri angiuragirwo kuu ri gutire mundu ungiuga ni thirikari ya muraga ndera Samido ndugakinye Baragoi ambothie Ruraya ambe ikare kuu kuri America na ningamukora ku mweri 12 ningathie kuri gwetagwo Seattle ningathie ngemi kuri United States Samido ni kuwari na ni gucaria ini ngere tuthie nao ndera Samido atiriri mushara waku ni ciringi 40 we Samido weekend muthukumaga 400 mweri uthukumaga 1.6 million wathie gute moyo waku ukinyirite ciringi 40 na guku Baragoi ndutigana na wira uyu tondu riri wangikorwo urerwo uthie Baragoi ri nigetha ndukainagire andu aitu ri ucoke uthie ku Baragoi utegwo uragwo ri riu Samido riu angiuragwo rutu atigwo nao na ni mwana witu no tuinagira jugia atiriri no kuma utungata-ini wa borithi uguo na njira ya kura ndukuona he no gwati wa ugwati uriku
Riu ri angikorwo arendwo aine nyimbo iria andu matarenda ri gatagati ga kiheo giake kia uini na uborithi ri ndaragwika mathabu ndakiri mundu mugi Samido hari kiheo giake kia uini ri na uborithi ndagwika mathabu Samido athogoma 400,000 weekend 400,000 mwana kio ucio ni mugitonga ona kamwiri kau kanini uguo is a rich man and 1.6 million a month riu ri akinyirite 40,000 ri atwaro mbarago yoragirwo kuo ri twana twake ri atutiga nao you know jugi atiriri aini aya ngwenda kumera ndimaririe nie ni ndimarekeire tai baba wao na ndi na uru nao na ni ngwenda kwira andu a nyumba itu mamarekere no gukoroka marakorokete na andu ni akoroku generally hari andu 10 andu 6 ni andu akoroku andu ana nio matari akoroku ngwenda kuoya mweke uyu muthi ndimaririe mari ciana ciakwa ndeithe wao ndimere atiriri ndamuthaitha ciana citu kiheo kiu mwetwo ni Ngai ri kihuthirei uri andu aria muinagira marenda muke mutuinire nyimbo cia wendo taru nyimbo iria nyingi cia gikuyu tuthikagiriria ri 80% ni cia wendo na ni njega muno kamugunda-ini ka mahua ka DK ya ni mairo cigana ka DK ya wendo wa cebe wa Kamaru icio ni cio nyimbo iria turenda muke matuinire maturute stress tauni ona ni ngometa moke manyirire nigetha stress ira kacogo aratwikire kanyihanyia no ndeto cio titini matigana na cio ndeto cia sha matingimenya ndeto cia barabara matingimenya na ningiri aini aitu ndamuria atiri na gitio angikorwo nyumba itu ndirenda kacogo ni iramumena ni kumimena ri na kumihatiriria na kuminyarara na kumiagira gitio ri inyue murathie guikara na mundu uria hatiriria andu anyu niki mureka kuherekia andu anyu niki na nikio ndironire muini umwe mundu umwe uria wangaga andu acio ha Murang'a athiete ha Murang'a kuherekia andu utahikira andu arari kwaruta kuria mbeca agoka kuherekia andu maramwira we tiga guka gutuherekia na gututhebera thie kwaruta ukari kuo ndugoke gutuherekia ithui na handu andu aitu makinyite koguo ngwira kweni atiriri matikaugia ati ni miari yakwa iratuma makorwo me handu hatari hega ni mitugo yao kaiho gacangacangire gatigire kwao gugithinjwo tigai kwendia nyumba yanyu tigai kuturia andu anyu tigai kunyitanira na andu aria marahatiriria andu anyu mundu ucio gwitwo ruto na mundu wake Soprano nio mahatiriirie nyumba eno itu ni muheaga irio njohi eno maria makanyua ri mwene kirabu ri oyaga mbeca icio akamuriha riu ri guka kuherekia andu aya mutindage na mundu uria mahatiriirie ri mucoke muke hwaine kumaherekia ri andu acio matingiko mari akenu ni no kwaria ndaririe tondu nani ndikiri mutongoria no nginya ngikiugia atiri haha ni murite raini riu ri mungigicoka raini ciana ciakwa ndamuria na gitio ngwenda kwira andu aitu rekerai ciana icio citu gwika mahitia ti uru ni gucokera ona ndahoya mundekere hara ndanahitia ona ciana icio citu cia uini ri mucierekere kuma umuthi ndamuthaitha ndi mutongoria wanyu macio ni mahitukite tiga magicokerire mitugu eo guthie kwa Ruto kana wa Soprano magiaga guthie kuo ringi na mae kunyitanira na andu acio ri mumamukire muthikirie nyimbo ciao onao makione mutu mathomithie ciana ciao no nao makigie na mitugo mega mahe andu aria mamaheaga irio gitio meke wendi wao uguo no guthingiuga reke tuke ndeto ya ABC tayari ino ni ndeto ikitwo ngatheti-ini ya githirikari ona gutwika maundu maya mari o igoti-ini he hindi kwagia na thigithigi muno ni undu wa miario ya kwigie IBC uguo IBC hana to ni roneka niguo iguko ihana tondu gwikirwo ngatheti-ini ya thirikari ni kuga maundu ni kurika mararika wina mwihoko na IBC gatonya IBC yo tijega ni andu aruto no gutire githurano ngithukia githurano gatonye kuma muthenya uria gekirirwo polling station kure igaicio na igatarwo githurano githiragira hau ona nyamu ino ya Bomas ikwenda eherio gutire handu erokera thiini wa sheria cia githurano kura cikio na itarwo andu me hau coka iringanirwo kumenyeka no wacida na nie ndarora ri ndeka mathabu makwa ri ndarora andu ana matarenda Ruto ri andu akirima andu a gicua-ini andu a Githii andu a Baruhia andu a Maathai andu a payslip andu aria othe a payslip ni andu milioni 3 matiramwenda Gen Z matiramwenda Ruto tukamuhota na makiria kura milioni 5 difference ya candidate witu na Ruto ya kwenda makiria milioni icio ithurano kiu gitingeiyeka ngwenda kwira andu aitu magia na mwihoko na relax
kiria kibata muno ni andu kumira gwikia kura. Okay. Na njire middle class. Middle class ni nyuga tonye andu atai na andu athuti aria mena mushara mutikaia kura wathurwa atongoria uru andu aria marona thina biu ni middle class. Na riu nio marakaya muno Nairobi. Ndenda kwira middle class githurano gikiroka mwikire irato cia arafa na tracksuit kenda mukoraini ni muikie kura. Okay. Tondu murari uria muhatiriirio ni thirikari ya Ruto wacoka inyue middle class utigakorwo kindu ta inyue. Na bururi uyu ni wathira tondu middle class ni driver ga economy ya bururi. Tondu mundu wa middle class ni akwandikira nyina maid akamwandikira watchman. We mwene akandika mundereva akandika ukona mundu wa middle class ni andikite andu 5 6. Middle class yona thina ri ni kwahitana na riu economy ya Kenya irathukire ni undu wa middle class gutunywo payslip. Payslip yake kaborwo ni twe kaborwo akaga kindu aratigirio. Gwenda kwira middle class bururi uyu moko-ini manyu. Okay. Please mutikanathie kuhura ngofu muthenya wa githurano. Mutikanatinde muci mugithoma novo. Mutikanatinde hau mukiona TV mukiona CNN na kuria kungi mukihura thimu mukiuraia no mbere laini ni nene murona tari ukuhota to niguo mekaga andu middle class. Mugatigira andu aya angi maikie kura maheo magana meri maikie kuria gutagirire. Middle class githurano giki kiroka kura iria itaikirio 7 million ni cia Gen Z. Okay. Middle class na andu aria magucenjia Kenya ni middle class na Gen Z. Mugikati to nigetha mutigirire Gen Z aya ni meyandikithia kwa wingi Gen Z turamariria muno ni ndiramariria kuria gothe ndirathii na ndiramahe mweke micemanio yakwa no nginya kwaria Gen Z mwanake na muiritu. Okay. Ni turamariria muno kumera moyo ibande kwira thina wa ibande especially uko Mount Kenya. Okay. Thirikari ya Ruto direnda na keitu moyo ibande no tugutindika mathi makioyaga moyo kura na tuikare tukimaragiria na aciari nao maririe ciana ciao uka make sure mwana waku ena kibande oya kibande umwire oya kura tondu Gen Z ni magututeithia tondu matire na ukabira na matingie ndio guoya na matinge hako. Okay. Middle class andu aya a payslip andu aya a biashara ni omonete thina muno thiini wa Kenya na thirikari ino ya Ruto. Maga kumira gwikia kura maikare muciate meterere ikio ni mumo uyu ungi mano tukona thina. Okay. Na kwoguo ni njui kana IBC ni aruto kati yake twamuhotana kura milioni 5 tondu githurano giki ndirakirora kiana kia mwaka wa 2002. Okay. Ora kuhiana guo kwahiana tukiingata Moi no guo tukiingata Ruto. Bururi wanyitanire wothe kuingata Moi na project yake niguo bururi wothe unyitanite kuingata Ruto na Moi twamunanire kura maita meri. Ruto tureta munanire kura maita macio. Okay. Matatu ena kura milioni 2 ena kura milioni 3 tukora kura milioni 10. Okay. Tumuhotana makiria kura milioni 5 nigetho na akigeria guthii Supreme Court akamenya ndangiteithika. Okay. Na no ni endaga kweheria Supreme Court tukimugiriria ni abangite kweheria Supreme Court yothe ekire IBC yake na ekire Supreme Court yake Supreme Court yekirema. Okay. No gwenda kwira andu aitu magenda mwihoko ka IBC ni yake kati yake. IBC yo ona ngikira Faruku atuike chairman kana Sudi no tukamuhota. Hinde wendaga kwari horo wa ABC ni hindi ira guracokera kurehe thina muno ukirwo no waria miario ihana tari insensitive kana miario ihana ni ona diari na ugatonye ni ndaririe ndeto icio ndaririe ciaugitwo ni muthungu wetagwo Krigera. Okay. Krigera thutha wa bara ya 2007 2008 he commission yekirwo yatongoragio ni jaji wetagwo Krigera wa South Africa. Yes. Jaji ucio ni arutire report yake na akiuga maundu maya ndauga magiaga gwikwo githurano giki kiroka gigatuma kiria kiahitukire kiari na bara kioneke kihiana pate ya Christmas. Uguo no ndaugire yuga atiriri mutikagerie kuiya githurano na IBC mutikagerie gutindikiriria Ruto andu a Kenya andu matingitikira na ndauga uguo tondu ndironiro ya Gen Z marehire thina hindi wa finance bill tondu ndirakirio guku 27 28 ndario guku ndari mundu mugima Gen Z magiuka ndirari mundu mugima andu aya matingitikira githurano kiyo andu no makurehe thina koguo ngiria IBC ati na gitio muno please mutigatu tware ruti yo ya kugeria gutindikiriria andu a Kenya Ruto ngikiugiririo mundu uyu arenda kurehe bara ni bara ko ndirarehe andu aria marehire bara ya 27 ni moikaine mundu wa cindire ciana cia kia bari ari ogugutire kundu athiete na no ororaga ciana cia Gen Z
you know koguo ri ni moyo ura mekire na koguo ni kuga atiriri twimenyerere IBC tafadhali bangai githurano kega mutigatũrehere thĩna ũrĩa tuona tondu wanaruona na rumenya na history ni very very important na gutiri hitu gya gucoka ku history gatonye kuga atiriri kware na thĩna ukiuma bara mungirehe thĩna rĩ no kume bara niti ugire gutiri mundu erire ute bara gutiri mundu erire athie bara ini no kuga ndaugire atiriri reke twimenyerere na mwigito tiguoya gatonye na kwira andu haha rĩ na thĩna rĩ rĩrĩ nĩ irima twanatonya tutigatonya irima rĩrĩ rĩngĩ uguo niguo ndaugire ngikirwo ndwaro kwa NCIC najigwete ukirwo nyitwo ni undu wa atianga ni ngunyitwo ni gukoretwo na igeria ta riu tondu gwa kwi muthenya ndohairio ni thigari ciroraga andu thigari makiria igana haria hajogo kimakia ndaumaga gatanga tatindite gatanga kanitha na micemanio ndetereirwo ni thigari hau makiria igana rimwe ciina mathaita makari muno na thiini wa thigari cio ngikirwo uria mabangite mendaga kunyita magunĩka maniũrũ hihie kĩndũ gĩtarĩ kĩega kĩngĩnjũraga kahora koguo rĩ ngĩona ndikũng'ang'ana nao ngĩcaria gacĩra kamĩkĩra ngĩkĩra ngĩũka gũkũ nĩ njũĩ nĩ bagĩirwo maũndũ maingĩ mũno no Ngai nĩ amenyereire na ngacokeria Ngai ngatho na ngacokeria andũ arĩa mahoyagĩra ngatho tondũ ndirakorwo na ihinda iritũ mũno tondũ nĩũĩ nĩ mageretie kũnjũraga kũrĩa Limuru ndageretie kũnjũraga kũrĩa Mwiki mũthenya ũcio thigari icio ciendaga kũnjũra ciendaga kũnjĩka maũndũ matarĩ mega ũrakiona thigari icio ti njega kũnyita mendaga no ndingĩanyitirwo no ũguo njĩkwo kaũndũ njoke ndekio rĩu njoke niĩ rĩu thiĩ ngue kahora no ũguo nĩguo mekire Matiba ũguo nĩguo mekire Matiba atwarwo kũrĩa Kamĩtĩ ekirwo kaũndũ Matiba ndacokire kũrũgama rĩngĩ koguo nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno gũtirĩ ũndũ ndingĩgĩka Ngai nĩ akũndeithia tondũ maũndũ mamwe nĩ beyond me ruto ria kwenda nani ni eke ria kwenda nani no amenya atiriri angĩnjũraga kana njĩke ũndũ mũũru rĩ bũrũri nĩ wakana tondũ bũrũri harĩa ũkinyĩte rĩ nĩ ũrona rĩu gĩkuũ kĩa Ojwang nĩ mũndũ ũtarwo ĩkaine nĩ mwarimũ no na thĩna ũrĩa wĩkuo ũngĩthiĩ ũtuĩke no ya Garigathi wa Gachagua ũru ka maũndũ ta macio na nĩ mũndũ ũrĩ na arũmĩrĩri mamirioni ma andũ rĩ kũu nĩ gũthũkia bũrũri na kũrehe maũndũ matagĩrĩire ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera kwenda kuria andu mathie na mbere na gutuhoera na njokeria na keitu ngatho ara mararangira micemanio yakwa muthie na mbere na kurangira micemanio ne yanyu ni ndire thigari ndina cio ni inyue thigari ciakwa na njokie ngatho kwa Sania na Kiambu Kiambu marangire micemanio yakwa na yatumwo ni mwanake wage kuyu no gutumaga mikora yukethukie micemanio yakwa no tumaga erite ruto ndigakinya Kiambu ni ari tumaga mikora hindi ciothe no watumite mikora yari Limuru no watumite mikora ku Mwiki mena Sakanja ndimere atiriri anake acio mararangira micemanio yakwa ndemere ni thengio ni njoketie ngatho muthie na mbere na gututeithiriria muthie na mbere na kurangira micemanio itu no tuguthie na mbere andu a Meru ni tuguka andu a Embu ni tuguka mututeithie murangire micemanio itu tugetha twaririe andu na tumahe uhoro NCIC ni yagwitire na ukiuga ndogotire ndonire ngatheti ni makunjita no ni ndire ndona summon na ngimera atiriri ngimandikira marua ngimera atiriri mutananjita ri mwanake ucio wa kwaruto ri ucio raheana mitoka na nduthi na andu iri augire kura ciaga kuigana ni makongerera ngimera mutananjita mwambe mwite mwanake ucio ngicoka ngimera mutananjita ri mujumbe witagwo mali muri augire ukorwo we president hindi agency yake uragiria na kengiri thano mutananjita mwambe mumwite ngicoka ngimera mundu witagwo Dani wa Nyamari augire ni magucokanĩria ndũrĩrĩ ciothe na ruto magithere nyũmba ĩno itu mutananjita mwambe mwite mundu ucio mundu ũngĩ wĩtagwo Karifu rĩ aringie kũrĩa Lamu akiuga gĩkũyũ kĩingatwo kũu gĩtikwenda kuoneka kũu mutananjita mwambe mumwite no niĩ mũtingĩnjĩta na mũtiĩtĩte andũ acio andũ acio nĩmo maugĩte nĩmo marĩtie maũndũ ma gũcũngĩra ngũĩ na makuga gĩthurano gĩkaiywo mũndũ ũgwĩtwo Kamuketi rĩ augire mena formula ya ũrĩa rutwa gwathana mĩaka 24 moe wega gatiba ya Kenya yugĩte wagĩrĩirwo gwathana mĩaka 10 na ndũngĩthiĩ makĩria ya mĩaka ndarĩetwo ngikira mundu ucio wetagwo Kobia ni wa Meru utananjita ngira wakiri yakwa mwandikira marwa amwire uko no wenda kunjita ri utananjita wambe wite andu acio warikia kumeta coka unjite tondu nie ndaraia gucokia miario yao ati marauga githurano ni gikuyo na ni kuga Mwai yari ni gukurehe thina koguo utananjita njokie miario tondu nie ni ndacokageria ri wambe omete koguo wetwo matete tondu guthi acha ndiguthie etacio anjita ni ngathie atete acio ndigathie menda kunyita ri gutiri kundu thiete muci wakwa ni moe rutwa na guku
Kaja no ka guku, Aminia no ka guku, Hajia no ka guku, gutire mundu toy haria jikaraga. Wa munyoro gwakwa ritwa no ka, Kaja no ka gutire handu matoy. Niona matiko ndi kunjoheria barabara kwa jogo kebakia. Akoni ndimoke guku muci kwina CCTV negetha magiuka gwikora marenda gwika cimurike. Na CCTV nturarikirie kumenya na kindu kia bata muno. Muno. Tondu ndeto ici irekire Central Police Station iramenyeka ni undu wa CCTV. Ndeto iria irekikire kuria Bagathi mwanake ucio uroragirwo irekikire ni undu wa CCTV. Ni ngwenda kuoya mweke uyu kuria andu mundu wothe ungihota wa biashara mutongoria ona mundu wothe ona murimi ugerie wakuikire CCTV. Ngari ni cia kuikire CCTV. Taru ni ona mangingira haria hothe mangingira na manginjika ciothe ni ikurekondo. Ngari ciakwa haria hothe ni thiaga gutire handu itari nacio. Tondu uria turona rutu agithie no nginya wibange wega kurekondi maundu maria marenda gwika. You know? Taru mendaga hindi yo manyite mendaga gwikira ngari ciakwa michinga mauge ni ngoragwo na michinga. You know? Mauge ni ati ndukoragwo na michinga na bomu na maundu ta macio niguo mendaga gwika macoke moe kindu hihie nigetha hihi manjike uru niguo nderirwo ni thigari ciario kuu thiini cia nyumba itu na gacokeria andu a nyumba itu ngatho. Maundu maria mothe bangagirwo ndaraga njugwe. Taru hindi yo mwiki no muthigari wa nyumba itu wajirira kubangitwo. You know? Ria ndatumirwo mundu wa guthukia kiama giakwa uria watumitwo amenye uria kiama giakwa giguthuka. No mundu wa kuu kwanis wa nyumba itu wangunyeire. You know? Koguo ri njiri andu a nyumba itu ni njoketie ngatho haria hothe muona ngibangirwo uru. Haria muona atongoria tucera makibangirwo uru. Haria muona nyumba itu ikibangirwo uru ona mari wira-ini mugacaria gacira mukahakikisha ni twamenya nigetha twakihota kwigitira tutikahithukirwo tutoy. Tukurikia na maundu meri your excellency budget ni iragetemanirio bunge na turerwo riu ino ni pro mwananchi ni ya guthaitira mwananchi ati gutire magoti meru mararehirwo thiini wa finance bill ni njui ni hotete kumithurima ungiuga ati horo atiriri gatonye budget kwanza ri mbeca ciothe irekerirwo State House cia wakira Ruto manyumba na maobici na cia guthie micemanio iria ingĩ irekerirwo kwa National Intelligence Service nicio Ruto arutaga nicio cirathiũrũrũka na Mr. Yesa akeheaga andu kahũa ri twahĩtũkĩtie bilioni 7 irekerirwo 2 icio 5 nicio turendaga handũ ha gũthiĩ gwakĩra Ruto nyumba nona gĩthomo ri today as we speak ri mwana ũmwe wa secondary agĩrĩirwo nĩ kũheo 22,000 itwarĩtwo 11,000 11,000 nicio cirathiũrũrũka gũkũ ikĩhakaga andũ budget ũyũ wothe gũtirĩ ũndũ ĩrateithia na rĩu no ngĩrora barabara cia gũkũ gwitũ ri cia mau ri irekerirwo tũbeca milioni 50 milioni 60 gũtirĩ wĩra ingĩruta tondũ na andũ acio marakabara icio ri mbeca iria marandai thirikari nĩ makĩria ya milioni 50 ona mangĩheo ciringi 50 ri matingĩcoka mũndũ ũrĩa ũrekerirwo gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa ndĩndĩ ri wĩtagwo Gatandi ri mbeca ciothe cia barabara irekerirwo kwa Nyanza kwa Jaruo kũu mekerirwo mbeca ũguo gũkũ gwitũ gũtirĩ na mbunge ya itũ no rũhĩ marahũra nĩ ũngĩramonire kũu mbunge no rũhĩ marahũra gũtirĩ kĩndũ gũkũ gwitũ kĩrekerirwo ona kwa Ruto Rift Valley no kũrĩra mararĩra nginya mbaru cia Ruto arametire kũmahoreria kwao gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo mbeca iria ironganio ciothe ciĩkĩrĩtwo obici ya Ruto obici ya Yesa na obici ya Felix Kosgei gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia na gũtirĩ bara igwakwo nĩguo ndakwĩra Gatonya tũrĩ ũguo nawe ona ini magĩũka mature nĩ irakwo rĩu mũini agĩkwĩra bara nĩ irakwo na we nĩ ũrona na maitho atire bara irakwo ta rĩu tũrarĩ handũ na haha hagwĩtwo Kĩrĩnyaga bara ciahĩtũkĩtio kũu hĩndĩ ya Uhuru nĩ ciarũgamire tũrarĩ bara na haha Rumuruti nĩ ciarũgamire finance bill he nyamũ ĩrathondekwo atĩ KRA ĩtĩkĩrwo ĩingĩre bengi yaku ĩingĩre thimũ-inĩ yaku nĩgetha rĩu ka mbeca karĩa ũtũmagĩra maitũ guo Gatonye rĩ atĩ arĩhio igoti rĩu rĩarĩhio rĩ nĩguo ndĩroragia chairman wa KRA ĩtagwo Nderitu Mũrĩithi wa kũrĩa Nyahururu rĩ yamũria we Mũrĩithi ũratũtindĩka tũrĩhe igoti sawa nĩ tũrakĩrĩha rĩonganio rĩ rĩtiraka barabara rĩtirekĩra maĩ rĩtirekĩra thitima rĩtiratwara ciana cukuru mbeca ici nĩcio irathiũrũrũka gũkũ na Yesa akĩheaga andũ kĩgũraga mboco na noe rĩu ci nĩguo wĩra tũraruta ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ Gatonye itagũconoka ũrorete ũguo gũtirĩ wĩra ũkũrutwo ona mũnini
wĩra ũrĩa wĩkũrũ nĩ wa siasa mbeca ciothe cia thirikari nĩcio irarutwo akoya nĩcio iraheo andũ kũrĩa State House. Nĩ ũronire mũjumbe wa Nakuru Town West ndiũ kana nĩwamuonire video-inĩ agĩkatia akĩgaĩra andũ mbeca iria maraheirwo nĩ Ruto mũndũ ngiri 10,000 rĩu ti wĩra ũrarutwo Kenya wa kũhaka andũ mararĩ kũu andũ 600 maraheo mũndũ ngiri 10,000 icio nĩ milioni 6. Okay, na mwabunge maraheo mũndũ milioni abunge nĩ 11 icio nĩ milioni 11. MCA maraheo mũndũ ngiri 100 hau hothe rũhũthĩra milioni 20. Yeah, mũthenya ũcio ngĩrĩ andũ a kanitha wa Idi nĩ mokĩte andũ ngiri 1 makĩheo mũndũ ngiri 100 milioni 10. You know, rĩu wĩra ũrĩa wĩkuo rĩu State House nĩ crime scene, nĩ mbeca cia mũingĩ ikĩyo igĩthambagio ikĩhakaga andũ. Na nĩ ũronire mũjumbe ũcio etagwo Harama video akĩra andũ arai na ngiri 500 aramera ici mũnene aneana mũrĩa aranji mũndũ ngiri 10,000. Mbia ici ciothe ironganio cia finance bill iria andũ mararĩha magoti nĩcio Ruto na Kindiki mararuta nĩcio marahaka andũ nacio nĩgetha atĩ magacokio 2027. Koguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mamenye atĩrĩrĩ haha hatirĩ bũrũri nĩ gũthira ũrathira nĩ kũborwo ũraborwo twaga kwĩrutĩra tuoye kura tuingate andũ aya bũrũri ũyũ nĩ gũthira wathira na ndũgacoka rĩngĩ kũrũgama. Na koguo budget iyo rĩ gũtirĩ kĩndũ gũteithia Kenya, you know. Okay, no horo wa ihaki no ũrĩa mbeca igũthondekwo ciume inengerwo Ruto na mũndũ wake mathiũrũrũke. Ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ Gatonye deputy president mũcara wake warutwo igoti nĩ ciringi milioni 1. Mũndũ ũcio kuma oya gĩtĩ kĩu rĩ nĩ mĩeri 10 cio nĩ milioni 10. O mũthenya araheana ciringi milioni 3 every day, aheanĩte makĩria ya ciringi milioni 700 arutĩte ku mbeca icio ciĩ budget-inĩ. Reke ngurie umenya andũ arĩa marakua andũ a Kenya wana makithirũka gũkũ iwe nĩ empowerment tũreka rĩrĩa Gachagua arĩ kuo rĩ nĩguo mwana kĩcio wae kwĩyathiĩte kwĩra andũ hakamete makĩmũgĩrĩria rĩrĩa Gachagua arĩ kuo rĩ ndaheaga andũ mbeca nĩ ũtakĩrĩ mbeca ndaiyaga ndingĩamaheire mbeca irĩ Gatonye nĩ yana mbeca cia kũheana tondũ ndiaiyaga na ndirĩ ndaiyana ndikaiya. Nguria atĩrĩrĩ mbeca ici irathiũrũrũka na Mr. Yesari itirĩ budget-inĩ. Mũcara wake nĩ ũĩkaine, mbeca iria heanĩte rĩ nĩ milioni makĩria ya 700 mbeca iria arutĩte ku. Okay, ũguo nĩguo andũ a Kenya magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ũkĩrwo atĩ andũ aya atĩ maroka empowerment atĩ nĩ andũ maroka gũteithia wĩyũria atĩ we Mũkenya mbeca ici irauma ku. Mũcara wa mũndũ nĩ ũĩkaine nĩ mbeca citũ tũraruta irĩkũ ciumĩte ku mbeca icio ciothe. Mbeca icio cirĩ budget-inĩ, mbeca ici nĩ iria irarĩ cia thibitarĩ, mbeca ici nĩ iria irarĩ cia gĩthomo, mbeca ici nĩ iria irarĩ cia kahũa ikahĩtũkĩrio obici ya Ruto ikahĩtũkĩrio obici ya National Intelligence Service. Mbeca iria itwaragio ciũria igacoka ikarutĩrwo hau mũkareherwo. Na no inyuĩ mũraruta no mbeca cianyu, no inyuĩ mũraruta magoti maya, no mũraruta inyuothe Kenya igacoka ikareherwo andũ anini. Andũ aya nĩ marakua andũ a Kenya na wana magĩtwĩra atĩ nĩ empowerment mareka na nĩ mbeca citũ maraiya magacoka makarehera andũ na gũtirĩ mũndũ toĩ mbeca ici nĩ kũiywo ciĩtwo tondũ mũndũ ũyũ mũcara wake nĩ ũĩkaine na mbeca ici itirĩ budget, gũtirĩ mbeca cigĩrĩtwo budget cia empowerment, nĩ mbeca cia mũingĩ iraiywo. Waiga bũrũri nĩ gũthira ũrathira no mũkĩingĩra kana actually mwaingĩra wĩ deputy president waingĩra bũrũri mwakorire ũrĩ o mũthiru warĩ thĩ bũrũri no rĩu ũthiĩte thĩ nginya maita 10 harĩa warĩ tondũ mbeca ciarĩ nini gũtiarĩ kwega tondũ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma covid na marĩa mangĩ twarĩ thĩ mũno. Rĩu ningĩ tuoka rĩ tũgĩkĩra ngia rĩu ya ũici rĩu ningĩ twĩ handũ horu mũno makĩria ya harĩa twarĩ tondũ nĩ ũici mũtheri ũrathiĩ. Ngũrie atĩ Gatonye Mwai wa Kibaki tũrehire gĩthomo kĩa bure Ruto yake nini rĩ rĩu rĩ ciana ciĩ mũciĩ nyamũ arauga atĩ andũ matarĩ na plan ciake ciothe nĩ iragũire. University financing model nĩ iragũire, Yasha nĩ iragũire na arauga atĩ mimi siwezi peana kwa watu hana plan zake zote zimeanguka. He has no plan, he is a clueless person. Ari mũndũ tu mũhũri wa biashara wa kũhũthĩra gĩtĩ kĩu gũcaria biashara na gwaka mabiashara make. Mũndũ ũcio ndarĩ na plan yo nemo nĩ gũtũnyia atwenye plan yarĩ nayo tondũ maũndũ marĩa mothe arehete nĩ magũire. Rĩu rĩ nĩ ũici mũtheri ũrathiĩ na mbere na nyamũ ĩyo empowerment nĩyo ngwĩra andũ a Kenya na andũ aitũ gũtirĩ ũici ũrũgĩte ũcio tondũ no mũkĩũria mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ arokire aheirwo gĩtĩ mĩeri 10 mbeca ici araruta ku nĩ atwĩre kũrĩra ũguo. Yes, tũrĩkie na ndeto yuma ngathĩti-inĩ ũmũthĩ ũhoro wa matharaita ma Kenya gũkorwo makĩhũthĩrwo kũrĩa
ni RSF kore bũrũri wa Sudan ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa watwĩraga nĩ ndaugĩte gatonye ngiuga William Ruto nĩ anyitanĩte mũndũ wĩtagwo Hemeti wa kũrĩa Southern Sudan ũrĩa ũrathondeka thirikari ya maigĩrĩra akĩenda kwĩhutia thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo na nĩ mahũraga biacara ya thahabu na William Ruto na arehaga thahabu gũkũ ikokĩra Kenya igathambio igathiĩ Dubai nake Ruto akamũteithia kuoya mĩcinga agĩtwaraga Sudan kũraga ciana na atumia na ndirarigwo Ruto nĩkĩoragia ciana tondũ warora rĩ kanitha yake ambari ciana ciacinirwo arĩ ndeto-inĩ icio ciana cia Gen Z iroragwo niwe mwene ndeto icio rĩu rĩ arateithia andũ a Southern Sudan na mĩcinga kuma Kenya na mĩcinga ĩyo nĩ ĩronekire na nĩ ndaugĩte ngĩrwo atĩ na Musalia akiuga atĩ nĩ maheni Gachagua nĩ bitter mũno tondũ nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ he is bitter, that is why he is talking that way, there is nothing like that today mĩcinga yakorirwo ya Kenya bũrũbũrũ cia Kenya bomu cia Kenya guruneti cia Kenya tondu arehaga gold akarehera Ruto akanengerwo mĩcinga ĩrĩa yumĩte Kenya ĩtũmĩtwo South Sudan nĩ eroraga ciana na atimia koguo rĩ Ruto tukĩmũria ũhoro wa gĩkuũ gĩa ciana citũ kĩa Gen Z ona gĩkuũ gĩa ciana na atimia a Sudan thakame ĩyo moko-inĩ make tondu tigenewe ciana icio itingĩrakua tigenewe ũretĩkĩra kũneana mĩcinga nĩgetha aheo thahabu na ndakwĩrire mũndũ ũcio mũndũ wa biacara ndarĩ na bata na gwatha bũrũri ũyũ ũkaga gũtongoria endaga gĩtĩ athũkũme acarie biacara na ndarenda kũmenya kana thakame nĩ iraitĩka kana atimia nĩ marakua kana ciana nĩ irakua bona one mbeca nĩ ciekĩrire mbere na nĩetĩkĩtie mbeca mũno na mbeca icio nĩcio ararehe kĩrĩma nĩcio aragũra mbunge aitũ nacio na ini aitũ koguo abunge aitũ na ini aitũ mwakua mbeca icio cia Ruto ona inyuĩ mwĩna thakame ya ciana cia Southern Sudan na atimia tondu mĩcinga ĩyo nĩ eroraga ciana na atimia thĩinĩ wa Southern Sudan na nĩ rĩu nĩ aratũrehire athara tondu macani maitũ marĩa marathiaga Sudan nĩ mararũgamirio rĩu macani maitũ makomete Mombasa mũndũ nĩ atũrehire athara nene mũno ta bũrũri na tũgacamba mũno na tũgetanio na ciĩko itarĩ njega cia gũita thakame no niĩ njuge atĩrĩrĩ ndarora rĩ ũrĩa Ngai erire Kaini oraga mũmwanyi na Abel William Ruto ciana icio ũroragire cia Gen Z ciana iria citũ wacinire Kĩamba ciana icio ũroraga na atimia kũrĩa Southern Sudan ũthamaki waku ũkũhũrũka na wĩtĩke na ndũkawona rĩngĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩyo wĩnayo moko-inĩ maku na mwandu wa nyũmba itũ arĩa maranyitanĩra na Ruto gũkunyanĩra rũrĩrĩ rwitũ na kũmũteithĩrĩria gũita thakame na gũtongoria na ũtongoria wa gũita thakame ndĩmere mũcera na mũkũndwa kũndũ kagatake na inyuĩ cuma yanyuĩ riko nĩ maũndũ macio mũratwĩka nĩ kũnyitanĩra na mũndũ raita thakame ya ciana na atimia mũmũtũgagĩrie mũkĩmũnyitagĩrĩra mũkĩmũgocaga mũgĩtũraga ũrĩa arĩ mwega rĩrĩa ciana citũ nĩ gũkua irakua rĩrĩa ciana irakua Sudan rĩrĩa atimia marakua Sudan ona inyuĩ kĩrĩa gĩkũmũkora rũcamio rwa mwathani rũkĩmũkora ona inyuĩ mũtihonokera ho reke tũkinyie hau mweshima no gũrĩ na kaũndũ ndakũgweta kana ihe niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga no kuga kwĩra andũ a nyũmba itũ nĩ thengiũ tuthiĩ na mbere na kwendana twĩmenyerere mũno mbeca ici cia Ruto itigatũgayanie akunyanĩria rũrĩrĩ matigatũgayanie tũikare twendanĩte ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tutwarane thabarĩ ĩno no gũthiĩ na mbere na gũcera matũra-inĩ na ndoka mũkanyamũkĩra ũrĩa mũnyamũkagĩra nĩ ngenaga niĩ ndĩikaraga ngĩmũheaga ndeto cia ma niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngamũhenia gũtirĩ hĩndĩ ngendia rũrĩrĩ rwitũ gũtirĩ hĩndĩ ngarũkunyanĩra niĩ nĩ ndeheanĩte na ngehotha kũhonokia nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo na koguo niĩ kĩrĩa ngũria no mahoya mũnyitĩrĩre na mahoya mũndirikanage hĩndĩ ciothe Ngai ahe hinya ahe ũmenyo ahe ũrũme ahe ũcamba wa kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ William Ruto tondũ twaga gwĩka ũguo twĩna mathĩna maingĩ actually tũtanarĩkia he ciũria ngugĩte nĩ ciorio mũndũ ũkugĩte gavana wa Nairobi kana nĩ kaũndũ mũrabanga na mũgagabanga atĩa Nairobi nĩ tuonire thĩna o rĩngĩ twehokire mũndũ tũtoĩ o ũrĩa twehokete Ruto nĩ twekire mahĩtia maingĩ mũno gatonye mwanake ũcio gavana wa Nairobi twamũheire gĩtĩ kĩa gavana tondũ twamũheire kura cia nyũmba itũ 500,000 agĩtũgarũrũka nĩ ahatĩrĩirie nyũmba itũ mũno na kũmenyarara na gũtũthĩnia andũ a biacara makahũrwo andũ aitũ makaingatwo nyũmba ciao ikamomorwo gavana ũcio no nginya tũmweherie na nĩ twarĩtie na Kalonzo na nĩ tũgũcira nake na nĩ tũiguithanĩtie
nigetha tukorwo tukisupport candidate umwe okay na ndikwenda ndiguconoka ngiuga ni tukurwamia candidate wa nyumba eno itu thini wa Nairobi mundu wi ruo rwa indo mundu wi kuramata mundu wi ucokaniria indo na mundu wi ni uru guthukia indo cia andu tondu mwanake ucio wikuo ndari kindu Nairobi niki ataro na indo cia andu ta cibata timo biashara ndo ibata wa biashara koguo kiama gitu kia DCP ni gikurũgamia governor Nairobi wa nyumba itu na ni tugu support ni andu a Kalonzo na ni tukuhotana tondu gatagati ga kura citu ni cia Kalonzo na cia Baruhia tuonganiriria ni tukwaraniria gitikiu ni tukuona na tondu ko tukiaria na andu a Baruhia na Ikamba ite icio kia governor gia senator women rep ni tukubanga na tuiguithanie no gite kia governor kiu ni trade DCP yoe na muno tukorwo na mundu wa nyumba itu mundu uwiruo rwa indo tondu indo iria nyingi cia Nairobi no ni cia nyumba itu koguo ni tukwenda mundu uwiruo rwa indo no ngihota guciigitira no ngihota kugitira andu itu kire kia muthia he mundu wa nyandikira message ya Joria former Chief Justice Maraga ege kuri ni kenyuka na turaigua akiuga Ruto ainuke no ndokite haria turi oka ni tukumwamukira ithuĩ tutire na thina mundu wothe urenda Ruto ainuke ni witu you know uri urenda Ruto ainuke kuma ngoro not na miromo tondu kuri aria marauga ainuke na miromo no ngoro ciao ni Ruto thiini ni miromo tu no ngoro biu wathikiriria mararia ngoro ciao ni cia Ruto acio tutire ndohoro wao no Chief Justice Maraga twamuthikiriria ri uri araria no ria turaria ni iratwarana koguo angioka tunyitanire tutire Raila Odinga ngigoka thutha-ini Raila ndigwiciania no ndimwitikie ondu no rakunyanire andu a Kenya no urendirie agency arahagira nda yake riu ndaragiriria andu a Kenya andu no koragwo maroragwo akirite no kuri araria kanwa gake ni kaihuru irio ndangihota kwaria ni ndigimwitikia ndio andu aya tukoragwo nao hino mamwitikie no ni ningimwitikia na ndigimwehoka na ni ndikuona tofauti ya Raila na Ruto ni kindu kimwe na nikio maranyitanire by the way no ko twathurire Raila ri uria Uhuru endaga ri angianyitire Ruto ningi manyitane koguo tutiare na munyaka tware na mutino tware na mutino probably uria tungiga kiuga cia kirihiti igiri imwe magego ria ngitari ithuĩ tukiwere magego rimwe tukeuria kahi tungiohete hindi no tari magego tondu no ndingi turia turire na muthenya umwe niguo ndireyoragia muthenya ungi ndireyoragia atiri riu tware na hiti igiri ya imwe ri magego ria ngitari ko hi ni twaranirie na Uhuru ri ndeciria utukugo ni twaritie ri imwe yari kiguru ko ni twaritie ri gwiciria Uhuru ni onete akona ici hiti ni igiri imwe magego ria ngine kibogoyo hi Uhuru akona ni tari magego ri anga ni njega ndingitunina ko ni twaritie hihi ri hihi no korwo tungioete hiti tari magego no ni ndingimwitikia aciere ndingimetikia andu aya twina o aya so far ri no turamarora nao they careful they careful muno gatonye muno tondu mahitia maria ndekire ni manene muno na ni maturitie nyumba itu na tukona thina muno ta nyumba tingi afford to make a mistake a second time no nginya go very careful koguo na twina turamathurima kahora Ngai atuteithie atuhe umenyo atuhe ugi atuhe discerning spirit tumenye view no tungitwara na thavari utangigaruka nyumba itu tugukinye hau thengio muno mwiroreri thengio muthikiriria witu watomukira kwitukira Kameme FM Kameme TV tugacokeria ngatho ni undu wa unyitaniri waku rucini rwa umuthi reke tukwendithirie muthenya mwega kuria wathie kumatha turahoya Ngai nigetha ukirime kuria kumagia njitagwo Tonyo wa Mbugua imwe kwa imwe kuma mucii wa Karen. Thank you so much. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste.